Nĩngũgũtungata. Ĩĩ, aruo rauma naku. Haya, msikireni. Na mũtikaume haha. Karibuni sana. Eh, kuambia karibu ni kusema aje? Kuambia karibuni sana. Eh. Karibuni sana. Oh. Okay. Na kusema mtusikilize na mtusikilize. Tusikizeni. Kusikizeni. Four, four, Kusikizeni. four, focus. Alafu unaweka yes. Alafu unaweka accent sasa akigirema. Nifikize. Imekataa kutoka. Fusikizeni. Ati umuthi thitima nĩ ciora tũcinamĩrie. Haya, karibuni sana. Ira nĩ tũroranirwo pio thitima nĩ iraumagarire irathiĩ kwao, lakini kila kitu iko sawa. E, mũgĩe na gũkirĩrĩria. Welcome mũndũ ũgwĩtwo Rosa Jerry, Regina David, mũndũ ũgwĩtwo Ann Wairimu, Gladys Maina. Nĩ tũĩ andũ arĩa matongoragia na matongoririe mũno such that ndũngĩrigwo nĩo. Nĩ ta andũ arĩa manyitaga namba ĩmwe cukuru. Andũ acio manyitaga namba ĩmwe nginya nĩ kwamenyekaga namba ĩmwe no ona atagwetetwo. Ĩĩ. Na nĩ kwamenyekaga wa mũico ona atagwetetwo. Rĩu ona ikaraga kũrĩa mũico tondũ nĩ raini ya bango rĩu kagwetagwo gabanga raini. Rĩu nĩ kwamenyekaga no ũrĩrigia. Na nĩ akoragwo etĩkĩrĩte. Ona andũ arĩa twaikaraga harĩa thutha nĩ twakoragwo twĩtĩkĩrĩte. Na tuigaga ngirabu nĩ njore. Ĩĩ. Harĩa thutha hatiarĩ maũndũ maingĩ. Ngirabu nĩ njore. Ĩĩ. Ũgũthiĩ ũtinda atĩa? Ana andũ acio maikaraga harĩa thutha maita maingĩ. Ĩĩ. Nĩo makoragwo ground ũmũthĩ ũyũ. Nĩo mandĩkaga arĩa maikaraga harĩa mbere. Ĩĩ. Tarĩu barũthi ngũrie atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Kũringana na kĩrĩa wanyitire form 4 rĩ. Ĩĩ. Wona tũngĩruta wĩra ũrĩkũ ũmũthĩ ũyũ? Na tũgĩkorwo gũkũ. Na to we nona andũ aingĩ. Kĩrĩa mũndũ anyitire form 4 rĩ. Korwo nĩkĩo kĩendete mena mũndũ agakorwo ekĩ rĩ. Andũ aingĩ mangĩrĩ kũ? Rĩu niĩ no ngwĩre ingĩrĩ ũ. Niĩ ngwĩciria ingĩ ministry ingĩ ministry-inĩ ya immigration. Kũringana na kĩrĩa wanyitĩte. Tondũ nĩwona bado no ĩrandehe marindi. Koguo nĩ ĩrahutania na gũthiĩ. Ũngĩona ũguo wekĩra wĩtaga mũndũ social studies. Mũthikĩrĩria ũngĩrĩkia kũringana na kĩrĩa Wendete wanyitĩte. history. Yeah? Wendete history. Ũgĩ For me, politician. No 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 imwĩtaga bado. Nĩ no ĩmũgucagia. Niĩ ingĩrĩ mwarimũ wa primary. Wendete kĩ? Eh? Akĩrĩ o my dad anjetheire college ya warimũ. Aya eh. Na niĩ ngirigaca nĩ ũranyitĩte mũno. Aya. Ngirigaca na geography. Aya. Nĩkĩo ndiraga na mĩgũnda. Na geography. Ĩĩ. Ĩĩ. Ngirigaca na geography. Kaĩ Rĩu nĩ ũrona nginya kũrora mapu ũguo. Rĩu ũgĩthoma mũgũnda harĩa ngũrorete ũrĩ. ngirini Nĩhotaga ĩna kũrora ũguo nene. na ngona ũrĩa contours cikarĩte na ngamenya mũgũnda ũcio kana nĩ flat kana wĩna irĩma kana wĩna njũĩ. Just checking on the contours. I know you will not be able to know what are contours. Ndanaciona na ona Nĩ cia rangi ikagwe- ũrĩkũ? na ona ikagwetwo ndĩho Nĩ cia rangi ũrĩkũ? itirĩ rangi. Okorwo ndicio wega itirĩ rangi. Yeah. Anyway, rĩu koguo niĩ ingĩrĩ ministry-inĩ ya immigration no mũno mũno niĩ ngwĩciria niĩ ndendete ũmemerekia since ndĩ mũnini. Nĩ ndanakĩmentwo nĩ andũ aigana ũna arĩa marĩ media before, koguo na ndĩ o mwana no ndageragia kwandĩka news onokorwo ndiamenyaga methodology, but I nĩ ndamenyaga kũrĩa ngarigĩrĩria kĩndũ itarĩ. Niĩ ndihotaga kwarĩria andũ, niĩ ndingĩhota kũrũgama mbere ya andũ aingĩ. Tiga no runda kaewa. Ĩĩ, tiga no runda kaewa. Ndihotaga Na nĩ environment ya ya na nĩkĩo ona muonaga ndiendaga kuonekana kamera-inĩ, ndatũra njaragia thutha wa kamera, tondũ niĩ njiarĩtwo ndĩ wa radio, niĩ ndiarĩ wa TV. Nginya harĩa ndakũrutĩire mbere. Ĩĩ. Ĩĩ. Niĩ njiarĩtwo ndĩ wa radio, no ũngĩnjiga, by the way, ũnjigĩre microphone haha ũcoke ũhingĩre handũ, ũngĩrigwo kana no niĩ ndĩraria nginya ũngĩũka kũndora. Ĩĩ. Niĩ na niĩ- Ingĩkĩrĩa story ngatheka ũkarigwo atĩ katũingĩhire studio. Niĩ na niĩ rĩ, Ĩĩ. niĩ ngũciona ndĩ thukuru rĩ, Ĩĩ. niĩ ndarĩ mũndũ wa biacara. Ĩĩ. Tondũ niĩ ndĩ form 4 rĩ, mwarimũ agĩtũthomithia rĩ, Ĩĩ. akaunti yakwa ĩna ngiri 8. Nĩũngereire mwarimũ. Na hĩndĩ ũmenya rĩu marehwo ngiri ithatũ. Na akaunti yakwa ĩna ngiri 8. Salama. Sana sana. Na niĩ ndarĩhagĩra even my sister and my brother high school ndĩ mũrutwo bado. Tondũ ndĩrahũra biacara, koguo no ndĩramarĩhĩra na na ngerĩhĩra na akaunti yakwa ĩna 80,000. Ĩĩ, A student. a student. Ya angĩkorwo wĩ mchangamali. Rĩu reke ngĩkwĩre, na gĩko kĩa mũthemba ũcio gĩtikoragwo na andũ aingĩ, gĩkoragwo na andũ au thĩinĩ wa Kenya. Mũndũ wa mbere gũkorwo na mbeca akaunti-inĩ mirioni 1 mwarimũ akĩmũbundithagia rĩ thukuru rĩ, nĩũĩ arĩ ũ? Arĩ Sonko. Aiya. Endirie mburoti e secondary. Arĩ na mbeca akaunti-inĩ cukuru. Wa kerĩ nĩ Joho. Wa gatatũ nĩ na 80,000. Koguo biacara rĩ yarĩ thĩinĩ kuma tene. Rĩu ona ndaria thiĩ kũnjetha wĩra wa warimũ serious. Wandarigirwo atĩrĩ, wandora biũ na rĩu niĩ no hote gũthomithia ciana serious rĩ. Ta njĩra No serious. kaĩ ona niĩ Ndũngĩahotire. ndũmamakaga nani na niĩ niĩ ndĩ high school niĩ ndikuona ndaigĩte biacara. Koguo niĩ ngiumĩra hwaĩ-inĩ rĩrĩa ndathomaga ndĩ cukuru rĩ, ndathiaga ha mũndũ wetagwo Tiriki wa kũrĩa gwitũ Kangarĩ. Tiriki nĩ oĩkaine nĩ gĩtonga kĩnene mũno itũra rĩu rĩu. Ngathiĩ ngoya keki na ndũ na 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 kandi cia cia kĩrĩa cia thimũ na tũirio, ngathiĩ ngarũgama handũ hau haitũ ngĩti-inĩ bara-inĩ. Ngendia gwakinya gĩthaa gĩa gwĩka revision ngathiĩ ngaingĩra. Na ndambirie kwendia ndĩ form 1 tondũ nĩngũririkana niĩ thimũ ya mbere ndagũrire ndĩ kĩ ndĩ class Ndũgecambithi. Ĩĩ. Ĩĩ ndũgecambithi. Ndĩ mũkũrũ. Ndũgecambithi. Ĩĩ. Rĩu rĩ ndĩna kĩũria na ithuĩ ndĩroria na andũ aya meha mĩtambo-inĩ. Twĩ kĩrathi rĩ, hena andũ wathiĩ kũrĩ makwĩra atĩrĩrĩ, nyamaza tunafanya studies. Ũrarikana andũ acio? Ĩĩ. O kĩrathi. Twametaga machopi. Ĩĩ, kwĩna machopi meho. Ĩĩ. Na nginya kĩũria kĩũrio rĩ, Ĩĩ. nĩ ũmwe ya guoko marĩa mbere. Tiga ũguo woyaga wĩ thutha akorwo agatheka. Ah, tonya we no ũrĩhĩtia. Wĩra nja. Yes, hena andũ meho marĩ ho we. Ona mwĩragwo atĩrĩrĩ, kau mũtangĩhana ta ng'ania. Ĩ, mwathiĩ kwaria hanini ũguo rĩ, you people go there, can you keep quiet? Na maragia gĩthũngũ. Na we watũraga mũtu na mũtu mũkũ nĩ kwaria gĩkũyũ. Andũ acio mathire tondũ ndirĩ ndamona. Ũraigua kwĩna reverend reverend hĩndĩ ĩyo tũrarĩ nake kwao rĩ, gĩthomo gĩa Pastor Mwaura rĩ, tũracemania na ũrĩa warĩ head boy wao, ena nduthi. Aroka aratũgeithia na aragia gĩthũngũ. Niĩ ndimenyaga kũrĩa andũ acio marutaga gĩthũngũ. Angĩheirwo ga position atĩ oka na jargons akamũticĩra na gĩthũngũ harĩa mbere. Rĩu thikĩrĩria, Ĩ. rĩu kĩũria nĩ gĩkĩ. Ĩ. Andũ acio meraga arĩa angĩ kĩrathi-inĩ tũrathoma kĩni mwatũnengera nĩ mũgatũma tũgwe kĩgeranio rĩ. Ĩ. Andũ acio makorwo me machopi rĩ. Ĩ. Kaĩ makoragwo wabici irĩkũ tondũ niĩ ndirĩ ndamona maobici marĩa mathire. Ngwĩciria tũu nĩ maratwĩrorera Ngwenda rĩ. kũmũteithia ũndũ ũmwe. Ĩ. Nĩ harĩa mũrutaga kothi cia jua kali. Tondũ kĩrĩa gĩothe mwathomeire tikĩo mũrutagĩra wĩra. Koguo makoragwo maobici-inĩ. Ah, mwĩroreri nĩ tũkwamba gũgĩthiĩ mburĩki hanini nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marathiĩ magĩũkaga mĩtambo-inĩ. Andũ acio rĩ, andũ acio makoragwo me mapiri. Aranyonia rĩrĩ etagwo atĩa Ah, ah, prefect wao ũrĩa wamwandĩkire maita twendi rĩu aranyonia haha akanjĩra atĩrĩrĩ prefect wao rĩ arutaga gwa KFC. Ĩno he hĩndĩ ndatuĩtwo prefect ngacoka nganegena ngandĩkwo nĩ kĩmũndũ gĩa kawaida na ngahũrwo. Niĩ head Rĩu hau nĩko njigĩrĩra. niĩ head girl witũ rĩ niĩ akĩhũrire head girl witũ niĩ akĩhũrire ĩ ngĩcoka hĩndĩ ĩmwe ndĩ na ngari barabara ngĩka mahĩtia akĩnjĩka ũũ Rĩu cicio ekwa nĩ niĩ. Afu nĩkĩ gĩtũmaga rĩrĩ nginya arimũ arĩa Mũtumia head girl. arimũ arĩa manatũherithia rĩ nginya ũmũthĩ wacemania nake no ũmũthũire. Nĩkĩ gĩtũmaga? Aca. Ũgĩe na ngoro ya kũmũhera ma. Nona my sister tũrakorire mwarimũ wetagwo Mr. Ngojiri na nĩ atũthikagĩrĩria mũno twamũkua rĩ ngari yake yarĩ thũku na harĩa wa njohi nona wa njohi na harĩa rironi. Tũkĩmũrehe nginya mĩharatĩ, my sister amwĩraga atĩrĩrĩ, na nĩ wahũrire haro njũru mũno. My sister athiaga akĩmwĩra, nĩ wahũraga iboko nyingĩ mũno. So, wa mbere wagĩrĩire kũmenya atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ, tondũ ngoma nĩ ahĩtanaga na destiny ya mũndũ barũthi. Koguo rĩ, we wathoma rĩ, gĩthomo gĩaku gĩakumĩrĩirie kwendia mĩnyore Gĩthũrai. Na matumbĩ. Ah, meta maratathi kũmeta mĩnyore No meta kũ- maratathi mĩnyore. No kũringana na harĩa ndaikaraga Ndĩrenda gũkuonia. harĩa ndaikaraga ndĩ cukuru rĩ. Haya, ũcoke ũmenye atĩrĩrĩ, etuaga ũrĩa mũgĩ cukuru, ndiĩ kana wona tũbica twake. Ũcoke ũkore ahetwo gwa gũkoma nĩ mũmbirarũ, ndikuga nũ, nĩ mũmbirarũ, na nĩ athomire na agatongoria cukuru. Aigua ahetwo mũndũ nginya nĩ prefect ũrĩa. Niĩ nguga atĩrĩrĩ, andũ a Ngai, mũndũ mũthingu no agwe maita 7. Maita 7. No rĩa kanana no arĩrũgama. Koguo andũ acio mahĩtũkaga no korwo hihi harĩa marĩ ti hega, no kũrĩagĩrĩra. No ta reke ndĩmwĩre bata wa backbenchers ya hĩndĩ ĩyo, ndiũĩ kana thikũ ici noguo. Nĩ tweĩtĩkĩrire na tukajua kujituma, tondũ nĩ wamenyaga we gũtirĩ kũndũ kũraihu ũngĩthiĩ rĩngĩ na ga C gaku kana ga C minor kana ga C plus, rĩngĩ no gakorwo kage gũgũtwara handũ hara make sense. Tũgĩtũma. Koguo rĩ, thirikari ĩrakũ admire nĩ kuona ũrĩa wĩtũmire, ĩgakũgucĩrĩria wambate na haha rũgongo ũmĩteithie kũ understand maũndũ maigana ũna, tondũ o mena gĩthomo no matiũĩ ũhoro wa ground. But reke ngwĩre, ona andũ a C, D na E akĩrĩ matũrĩte bũrũri na kũrĩha magoti. That is, by the way, nĩo marĩhaga magoti. They are prominent business people. Nĩo mandĩkĩte nginya president. Ni ma my doctor, my advocate, akĩrĩ mamandĩkaga. My doctor, by the way, you have said it, you have said it. Thirikari ĩngĩbatara mũndũ wa ground nĩ ĩgũconsultaga, tondũ arĩa me hau thĩinĩ wa thirikari rĩngĩ mena knowledge ĩ igũrũ no matiũĩ ũhoro wa ground. Koguo moka gũkũ rĩ, mũgũkorwo goka kwĩra rĩu tuonie ũrĩa gũkũ gũthiaga. Na rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ matukũ macio ma tene, ũmũthĩ ũyũ gũtirĩ kĩndũ kĩ bata ta gĩthomo. Macio matukũ ma na hĩndĩ ĩyo nĩ Ũmũthĩ ũyũ. Kweragwo atĩrĩ, atĩ ngirabu nĩ njore, tondũ ndũramakio mũno nĩ gĩthomo, tondũ ũrĩa Ngai ĩgĩte nĩ ũgatuĩka. Ũmũthĩ rĩ, nĩ ũneo ngirabu yaku. Na rĩu nĩngwenda mũhunjia thathaũre, tondũ tuigaga atĩ kĩrĩa Ngai ĩgĩte nĩ ũgatuĩka, ona waga kwĩrutanĩria atĩ no ũgatuĩka. Rĩu tweyũagĩrĩria. Biblia yuga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Mathayo 11:12 atĩ kuma matukũ ma Johana Mũbatithania, ũthamaki ũyũ wĩgwatagĩrwo kĩ nĩ wa kũgiginyana. Kũgiginyana. Na arĩa magiginyanaga rĩ, matiwĩgwatagĩra ũguo, magĩtagĩra kĩa Kĩa hinya. Koguo no nginya ũmenye atĩrĩrĩ, atĩ this kingdom advancing in forces and powers, no arĩa mawĩgwatagĩra. Biblia yuga, "Since the time of John the Baptist the kingdom of God suffereth violence, and the violent shall take it by force." So kuoya destiny yaku na position, ta rĩu gũka nginya gũkũ tũrĩ gũkũ Mchangamari rĩ, tũkire na ndege. Ndege gũtirĩ handũ ĩtirie certificate ya form 4. By the way. Bwana asifiwe sana. By the way. Ngwendaga gũkuonia atĩrĩrĩ, kũrĩ andũ mena certificate cia form 4 na matirĩ mahota Koguo kũingĩra kũingĩra ndege. Ndege nĩ kũgiginyana. Igũrũ rĩa maũndũ mothe, na he maũndũ wagĩrĩire kũingĩra. Nyingĩrire ũguo ndona madam anjĩra, ũka ũka, atĩ ndũrĩ ũnakuua kĩbandĩ, just come, we wĩ customer itũ. Nĩguo niĩ nginya rĩthiti yakwa. Anjĩra, we wĩ customer itũ mĩaka ĩno, no thiĩ ũkĩremu point ciaku ciothe, wĩkĩrĩrwo onokorwo nĩ cia mĩeri igana 3. Mĩeri 3. Andũ arĩa ona aya angĩ makuoithagia ũyũ kwanja ũcio kũnjĩrĩte atĩrĩ, kama huna kitambulisho ndio ũrĩa tũgũgũteithia kana passport. Na ndũngĩhũrĩire. Nĩwona rĩu nĩ nguonagia gũkũ rĩ, ndũthiĩ Malindi ũkore nũ namba 1, nginya mũthigari ũcio ugaga nĩ ndĩrenda gũcokera mũrango ũrĩa ngumbagĩra. Anyway, Na mũthi ndinamuona. Rĩu rĩ. So Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na njĩre mũndũ ndũkanemene. Either nĩ wathomire kana ndwathomire, gĩthomo kĩrĩa gĩothe Mr. Maina athomire tikĩo kĩmũkinyĩtie haha. Na gĩthomo na ciana itikanjigue, ciana itikathikĩrĩrie. Tabarĩra ĩno nĩ ya 18 Nĩ ya plus. 18 plus. Mũthuri ũrĩa wĩ harĩa, Kazungu, habari yako? Nzuri sana. Habari ya masiku? Salama sana. Mbona watu huku wako na watoto wengi hivyo? Huku watu wako na watoto wengi kwa sababu familia nyingi. Wewe uko na watoto wangapi? Mimi ni wawili. Au ni mtu sasa. Sasa huyu hawezi jibu hilo swali. Hawezi Hawezi jibu. hilo swali. Lakini una salama sana. Angekuwa na at least watano, sasa angejibu hiyo swali. Lakini maneno ya watoto wachaneni nayo. Unajua watoto tunaongea mambo ya baraka. Hizo ni baraka za kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ndio uko na wengi, ndivyo uko na baraka mingi. Kwa hivyo Kila mtoto anakuja na kila mtu, hizo ni baraka. Tusihesabu baraka za Lakini Mwenyezi usitese Mungu. watoto ukisema ati mtu, ati kila mtoto anakuja na baraka yake. Rĩu imagine huyo mama tumekutana naye ako na watoto kumi na ngapi ine na kamoja kanatoshana Hiyo ni hivi. baraka. Hiyo ni sasa ni baraka. Baraka. Hiyo ni baraka. Wacha Sasa nikwambie sasa kitu kila kimoja. mtoto alikuja na sahani yake. Wacha sasa nikwambie ile siri yenye iko pale. Aliwakujia na nyama. Ngoja. Aliwakujia na nyama kilo Ngoja. ngapi? Hiyo ni Haya, baraka. Lakini haya. nakwambia kitu kimoja. Mmoja wa hao 10 siku Atakuwa- moja atakuwa president wako wewe mwenyewe. Aha. Kiswahili ya kuingia Mombasa. Eh, mmoja Okay. wa hao kati ya hao 10 Eh. atakuwa gavana wako. So Kasungu tafuta president na Mungu atakubariki. Usikie mashauri yake. Ile sehemu tu na venye tulisema watu waingie VIP, chance ya kuwin plot iko juu. Eh. Eh, Sasa watoto wanaingia VIP. Kaifa si VIP. Ero dada hai Ukiwa na tana. watu wingi, ukiwa na baraka mingi. Ero dada hai Kuna tana. baraka inaweza kuwa juu ya kushinda. Mundu nĩ athũkia kanitha nĩ tũkũrora na nĩ tondũ tũthiĩte kanitha nĩ wathire kanitha Sunday no wĩre andũ methe VIP. Watoto ni baraka. Nyono ũrĩa na mburoti nyingĩ, chance ya kwĩhotanĩra mburoti nĩ igũrũ. Na ũrĩa na twana tũingĩ, chance ya ũmwe gũtuĩka mũndũ mũnene ĩrĩ igũrũ. Rĩu rĩ, karibuni sana. Eh, shikapiaga geithĩka mũno makĩria thĩ itangi tũkahingũra nyũmba Saturday tiga ya rũciũ ĩrĩa ĩngĩ. Geithĩka mũno. Naomi Gathia, thank you. Ann Mũrĩmi, mũndũ ũgwĩtwo Triza James, ndakuona. Alice wa Gĩthĩnji thengiũ mwena Maleki Hanan Mereshi Frank Gitau Elizabeth Wachira Njeri Mary Wanjikũ na Lydia Wairimu Mena Adventures Megisesi and of course Elizabeth Muriongi salimikeni sana Ann Wairimu na wa mwĩrĩ mbagi na ndakuona gũkũ rĩu twambe tũigue ũhoro wĩgiĩ kĩrĩra na watho wa kũrũmĩrĩrwo. Naona andũ ũrabundithirie andũ kĩrĩa ũhoro wa andũ angĩ maranjũria kana ndĩ Malindi kana ndirĩ Malindi. Ndĩ Malindi na gũkũ nĩ Malindi. Yes. Ah, Niki magĩa na nganja. ndiũĩ nĩkĩ magĩa na nganja. Na nĩ maraigua tukiongea na Kasungu hapa na na Kĩgiriama nĩ Kikuyu. So twatia Ngai nĩ tondũ Thaa 10 na ndagĩka 12. twĩna ndagĩka 15 tu peke yake nĩgetha tũthiĩ tũkadedicate. Ĩĩ, na hena kĩnandũ kĩ haha rĩu ndakĩoya ũguo nĩgetha he andũ aingĩ mũno mandũmĩte. Nĩ manjũria kana nĩ tũgwĩka atĩ last Friday ngĩmera ũmũthĩ nĩguo mũthenya wa kũdedicate, koguo tũkũhunjia na ihenya nĩgetha tũhote kũdedicate. Wahutia nĩ ndathire kũhutia mũkĩnjĩra ndige. Nĩ kũra depend harĩa kĩ level levels. Nĩ hana altar boy gũtirĩ kĩndũ atũmagwo nĩ batha. Ndanyita. Ndona nginya sakaramenti na andũ ciarĩkia nowe woyaga agatwara. Nĩakinyagia No niĩ ciothe. nginya athire kũgũra. Turie kana nĩakinyagia ciothe. Ruthi mũthĩ tũrenda kũrora na njĩre andũ nĩ twamũkaribisha kesha ya ũtukũ wa ũmũthĩ. Yes. Na rũciũ he handũ tũgatinda na kwaya na praise team na ushering na department ciothe. Na ngwĩciria mũkĩrĩ ageni a gĩtĩo mũthenya wa rũciũ nĩ ũndũ wa kwaranĩria nao na ageni angĩ aitũ a bata mũno a thirikari-inĩ. Tũgakorwo na atongoria a thirikari magakorwo hamwe na ithuĩ. Na Sunday ibada ya mbere ngamba kũhoera andũ othe mena tattoo. Nĩwona andũ othe mena tattoo? He ũndũ ngamateithia ũhoro wa tattoo tondũ nĩkĩo tũrauga kĩrĩra na watho wa kũrũmĩrĩra. Wa kũrũmĩrĩra. Ĩĩ, no nginya ũmenye ndũngĩhota kũrĩra kĩrĩra na maũndũ maya mothe ma Ngai, no nginya ũkorwo na ũgĩ. Baruthi tutanaingĩra kiugo-inĩ, maũndũ-inĩ mothe ndĩrenda ũthomere kiugo gĩkĩ Mathayo 5 kũruta mũhari wa 17 nginya 22. Mathayo 5 17 nginya 22 tondũ kuma hau thimũ yakwa nĩ kwamba kũhora. Koguo mũndũ ũrenda kũrĩndikĩtĩrwo mũgũnda no menya agĩtũheire generator nĩguo na tini ndaugire andũ manyitage nĩ Mr. Maina augire Nĩkĩo cihoraga cigũtũra ihorĩte na nĩ ahora. Nĩgetha Ngai Koguo aheo mũndũ ũgoci. ũrĩa wothe nĩ ndarikana harĩ na andũ aigana ũna marenda kũrĩndikĩtĩrwo plot akina Teresa James. Mathayo 5 5 17 nginya 22. Mũndũ ũrenda kũndĩrikĩtwo plot oke inbox yakwa tondũ thimũ ya pastor nĩ kũhora o rĩu. Mathayo 5 17 mpaka 22. 5 17 to 22 na Gladys Bataro gataita yake nĩ ĩrakinyire. Sema ilifika. Thank you Gladys. Mũtikae gwĩciria njũkĩte kweheria watho kana mohoro ma anabii. Acio nĩ Jesu wari ciugo icio. Ndiũkĩte kũmeheria. No njũkĩte kũmahingia. Ngũmwĩra atĩrĩrĩ na ma. Nginya hĩndĩ ĩrĩa thĩ na igũrũ ikehera. Gũtirĩ kairia Kairia ka maandĩko. Ka maandĩko. O na gũtirĩ gakururo kanini ga karamu gakehera o na atĩa kuma watho-inĩ. Kuma watho-inĩ. Nginya maũndũ mothe makahingio. Nginya maũndũ mothe makahingio. Biblia yauga njinoka kũruta watho. Nĩwona my sister nĩ arenjire rasta. Oh. Ndwarikara arĩ na rasta aracikoraga nginya agakinya gũkũ. Ngĩmwarĩria ngĩhunjia ngĩmwĩra Nancy Ngaruiya ĩ we thiĩ na mbere gũikara na rasta. Akanjia akĩrĩ ata niĩ atakĩrĩ kĩndũ ndĩrarongoreria iramwarĩirie kĩroto-inĩ. Ndamũroria ũguo ndamwĩra nĩ rasta wenja na nĩguo cihũthagĩra mbeca nyingĩ tondũ okay nĩ tũgoka kwaria ũhoro wa brains the next time no ũmũthĩ twauga atĩrĩrĩ ũhoro wa kũrũmĩrĩra watho na kĩrĩra koguo gũtirĩ kiugo kuma Genesis nginya ibuku rĩa Malakai twagĩrĩire kweheria gaturumo ona kamwe na koguo Jesu agĩũka akiuga ndinoka kweheria watho wa Musa kana kũnina mĩtaratara yothe ya Musa ndoka nĩ kũmĩkĩra hinya na akauga atĩrĩrĩ gũtirĩ nginya gakururo kana gaturumo ka i gakeherio thĩinĩ wa watho wa Ngai nginya hĩndĩ ĩyo maũndũ mothe makahinga koguo barũthi kuma Genesis he kĩrĩra kĩrĩa twagĩrĩire kũbuata kĩrĩra gĩa kĩhiko kĩrĩra kĩa maruta kĩrĩra kĩa kũrũmĩrĩrwo nginya ũkĩhikania na ũkĩhika ndũngiuga atĩ nĩ ũrenda kũhikania Jesu Kristo nĩ akũrĩhĩire ndawa rĩ hapana Atĩ mũirĩtu ũyũ rĩ atĩ mũirĩtu ũyũ nĩyo ndĩraneo Aha. hikia. By the way, ona mũtumia ndagĩrĩire kũrumaga mbũri na ng'ombe. Ĩyo nĩ mĩtugo ya mũgĩkũyũ na mũmathai na kũrĩa kũngĩ gũtirĩ handũ Biblia yugĩte mũirĩtu acenjanio na mbũri na ng'ombe. Hatirĩ. Gĩkĩ nĩ kĩrĩra kĩa mũgĩkũyũ, mũmathai kana andũ kabira ũrĩa ciĩtĩkĩtie. Na wanyita na ũguo rĩ, gũtirĩ handũ Biblia yugĩte mũirĩtu arutĩrwo njohi. No mũndũ wĩtagwo Musa nĩ aheanire ũhoro wa ndawarĩ. Ndawarĩ wende kana ndwende barũthi, ona ũngĩhonoka wĩikarage na araika, okorwo wĩna mwana wene, no wagĩrĩire kũmũrutĩra ndawarĩ to kũmũhũmagia hau na twana. Mwathani Ngai agocwo. Na ndirahũra kĩhunjio kĩa mũthuri ũyũ Eroda. Augire ciana nĩ kĩrathimo wethe nginya VIP na wethe president kũu thĩinĩ na wethe bishop Na ministers. na ministers we ũtige ciana ciaku nĩ ciakinyanĩra ũndũ ũcio na nĩ ũndũ ũka gũkwĩra mũndũ wa Ngai he kĩrĩra tũtangĩeherera he maũndũ tũtangĩeherera na tũtingĩeheria ibuku rĩa kĩambĩrĩria kuma ĩmwe Genesis chapter 1 nginya Malachi nginya harĩa twaragia ũhoro wa tattoo harĩa twaragia ũhoro wa braid harĩa twaragia ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo gũcanwo mwĩrĩ na harĩa twaragia ũhoro wa nguo cia marangi na ũrĩa wothe twaragia ũhoro wa soul tie no nginya ũmenye Jesu nĩwe weyaria ciugo icio uga atĩrĩrĩ ndinoka kweheria watho ndoka kwĩkĩra hinya kwanja watho wa Musa warĩ atĩrĩrĩ Musa watho wake warĩ watunywo nguo ĩyo rĩ wethi wĩthiĩre na thayũ Jesu akiuga oka wagũthwo rũhĩ rũrũ neana rũrũ rũngĩ watunywo nguo ya nja ũneane nginya ya Thĩinĩ. So he kĩrĩra kĩrĩa kĩagĩrĩire kũrũmĩrĩrwo bũrũri twende kũrora ũmũthĩ atĩrĩrĩ kĩrĩra kĩrĩa kĩa Biblia na watho wa Ngai ũrĩa ũratũthomeire tamba tũthomere Deuteronomy chapter 28 from verse 1 Deuteronomy chapter 28 from verse 1 nĩ watũthomeire na andũ aingĩ nĩ manyandĩkĩire message na andũ aingĩ maraguokĩrwo na angĩ maranjĩra tũmabundithie ũhoro wa maruta kũringana na kĩrĩra kĩa Bible na ũrĩa Biblia yugaga nĩyo twĩtaga na Gĩthwaĩri uelewe maneno ya historia ya Bible. Deuteronomy chapter 1 from verse 1. Deuteronomy chapter 1 from chapter 28 from verse 1, sorry. Chapter 28 from verse 1. Icio nĩcio ciugo cia kĩrĩkanĩro kĩrĩa Jehova aathire Musa arĩkanĩire na andũ a Isiraeli kũu Moabi, hamwe na kĩrĩkanĩro kĩrĩa aarĩkanĩire nao marĩ Horebu. So he maũndũ Ngai arũmĩrĩire na kĩrĩa gĩatũmire Musa age irathimo nĩ kwaga kũrora kĩrĩra kĩa Ngai. Barũthi ta reke twambe tũingĩre maruta ma kanitha ũrĩa twagĩrĩire gwĩka na maũndũ marĩa twagĩrĩire gũkinyanĩria thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Thĩinĩ wa kanitha rĩ, wagĩrĩire kũruta mĩhothi mĩthemba igana? Eroda. Sadaka nĩyo kĩ? Sadaka nĩyo free will offering. Free will offering. Nĩ igongona, nĩ mũhothi wa kwĩyendera. Then nĩ harĩ taithi. Nĩ kũrĩ taithi. Taithi nĩ gĩcunjĩ gĩa ikũmi kĩa indo ciaku ciothe iria cioka moko-inĩ maku. Haya, nĩ harĩ ithandũkũ rĩgĩkoragwo harĩa kanitha-inĩ gwitũ rĩa gũteithia. Nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo atĩrĩrĩ, yetagwo thĩinĩ wa kanitha nĩ kwagĩrĩire kũigwo ithandũkũ rĩa atumia a ndigwa, ciana cia ngũriai na andũ arĩa matehotete. Haya, nĩ harĩ mũhothi wa development. Nĩ kũrĩ project cia kanitha na nĩcio ciandĩkĩkĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Athamaki, na hĩndĩ ĩyo Musa akaga nyũmba ya Ngai akiuga ithandũkũ rĩigwo harĩa nĩgetha andũ nĩo magĩrĩire kwĩyakĩra kanitha, no ti pastor, no pastor Ngarũi hau nĩekaga mũgarũ. Andũ nĩo magĩrĩire kwĩyakĩra kanitha. No na nĩ harĩ rĩa Thanksgiving. Na nĩ kũrĩ gũcokeria Ngai ngatho, na makĩria macio mothe rĩ, nĩ kũrĩ mbegũ. Na makĩria macio mothe rĩ, nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo mũro wa mbere, na nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo magetha. Koguo mũkristo wothe hena kĩrĩra agĩrĩire kũrũmĩrĩra, na nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo gĩa kwamũra. Ũngĩoya hĩndĩ ya Musa kana ũroe hĩndĩ ya Hana na hĩndĩ ya Jesu Kristo, marutagĩrwo pigeons na kĩndũ gĩtagwo dove. Pigeon thaa ici ũngĩthiĩ bũrũri wa Turkey, pigeon yumaga 1.8 million. Pigeon ĩmwe. Koguo pigeon igĩrĩ nĩ 3.6. Na hĩndĩ ya Jesu nake rĩ, akĩrutĩrwo ndutura. Ũngĩrora ndutura thaa ici, ũngĩrora kũndũ ta Turkey, ũngĩka research yothe ona wa Google, wandĩke pigeons, ona barũthi ũngĩmagũgĩra haha ũmarore pigeon kana ngũ irauma mbeca cigana. So nĩkĩ gĩtũmaga andũ matikarathimwo? Nĩkĩ gĩtũmaga andũ matikagacĩre ona mahoerwo? Barũthi, nĩkĩ gĩtũmaga andũ ona ngoma ciaingatwo no cikũmaikarĩra? Nĩkĩ kĩratũma mũndũ aiga wĩra ona wandedikĩtwo wĩra ũcio no ũgũthira? Tondũ he kĩrĩra na mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire kũrũmĩrĩrwo. Ũkĩambia wambie na Ngai, ũkĩambia wĩra waku no nginya mbeca icio ũcirutĩre gĩcunjĩ gĩa ikũmi, ũrute igongona rĩa gũcokia ngatho, ũcoke ũrute mbegũ thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũcio. Rũru rũtitheremaga nĩ tondũ wa ng'ombe iria ciothe ci kũu. Rũru rũtheremaga nĩ tondũ wa kĩ? Wa seed. Rwanyita? Ndauga na Gĩkũyũ nĩ gĩkũritũha. Na he mũndũ ũranjĩrire barũthi nĩ atuĩkĩte mũthuri nĩ arekereria ciugo nditũ mũno. No nĩ kiugo tũrarora. Rũru rũtheremaga nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo seed. Na nĩkĩo ũrona Biblia nĩ ĩhotete kũ differentiate na kũgaya ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo seed na ũhoro wa thanksgiving na ũhoro wa mũro wa mbere na ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo harvest na ũhoro wa gũcokeria Ngai ngatho na free will offering na guilty offering. Guilty offering. Ĩyo nĩ ĩrĩkũ? Guilty offering yekaga atĩrĩrĩ, rĩarĩ nĩyo yetagwo burnt offering. Burnt offering rĩ, gũtirĩ kĩndũ wa expectaga gĩatwarwo he mũthĩnjĩri Ngai rĩ, gĩacinagwo tene. Watwara nyama kĩgongona-inĩ rĩ, he nyama ĩrĩa watinagĩrio nĩ yaku. No watwara burnt offering, nyama ĩyo yacinagwo yothe ĩgatuĩka mũhu, na kuma hau gũgatuĩka nĩ horohio, yarĩ ta ng'ondu ya horohio. So nĩ wagĩrĩire kũmenya atĩrĩrĩ, mũndũ wa Ngai, ũkĩambia wĩra, ũkĩambia mũtũrĩre, kana wambia barũthi, mũndũ wothe nĩ agĩrĩire kũruta mũro wa mbere. Na mũro wa mbere ũrutaga kĩrĩa gĩothe Ngai etinĩria gĩcunjĩ gĩa ikũmi, Ngai etinĩria indo iria arenda kwĩtinĩria thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa ikũmi. Koguo nĩ wothe. Nĩ ũnyitaga othe karĩa woya ũtware kĩgongona-inĩ. Akorwo nĩ handũ wandĩkwo, kamũcara gothe. Kamũcara gothe nĩ ka ndungata ya Ngai ĩrĩa ĩkũrathimaga. Ndungata ĩrĩa ĩkũrathimaga ũcio ũtuĩkaga kĩrathimo harĩ we, wagĩrĩire kuoya mũro ũcio wa mbere ũmũtwarĩre. Na ngwĩciria nĩ tũigĩa na tabarĩra ici. Tiga kiugo barũthi ũkauga atĩrĩrĩ, atĩ Joshua Sulaiman nĩ aroka gũkũ Kenya, mũro wakwa wa mbere ndĩratwara kũu. That is not an accountable. Atĩ nĩ ndĩmwendete nĩwe. Atĩ nĩ ndĩmwendete. Atĩ ũcio nĩwe ndĩratwarĩra. Ũguo tiguo Biblia yugĩte. Biblia yugaga ũrĩa wa mbere kũhanda rĩ, akorwo arĩ wa mbere kũgetha. Kũgetha. Barũthi ta tũthomere thĩinĩ wa Galatia. Salama sana. Naona atumia gũkũ no arathime othe. Galatians. Galatians chapter 6 from verse 6. Agalatia ithathatũ. Agalatia ithathatũ ithathatũ. Amoriga ithathatũ. Nĩ ndo iria. Ni maungugo. Hebu. Ni maungu. Hebu tuone. Ni mboga zizo. Ti ni mboga? Nini? Hii ni manya, hii ni nyama. Ni zile huwa zinakaa kwa mwembe. Jesu. Ngai. Ngai mwathani. Ngai. Sasa. Ngai. Tara, imagine hizi ni mboga. Hii ni chakula. Mmeenda kukula? Igunyo ici ciothe nĩ mboga. Kujeni hapa, kujeni hapa. Kujeni hapa mchukue mkono hivi. Ici nĩcio ciatũma mwenda, ici nĩcio ciatũma mwenda ndarũga. Sasa zinaitwa? Zinaitwa aje hizi? Maungu. Yaani Lakini hizi Kigiriama ni maungo. Nataka niondoke hivi. Sasa hii ni chakula? Mtazipika Ya aje? ugali. inaenda Tunataka kukaangwa kukaranga kama omena. kama omena vile na Kai Jehova. Oi. Hazinanga sumu. Ah ah, huweki supu. Sasa swali ni moja. Bwana Hizi Mungu. ndio uzipate umezitoa wapi? Huko msituni. Zilikuwa mahali moja? Ah, zimewekwa kwa mti kwa zinakula Yaani yale hizo zikija majani. kwa mwembe. Hiyo hakutakuwa. Sasa huwa zinaonjaje? Zinakula ziko na mdomo wake zinakula zile. Ah ah. Ah, we, we ukikula Ukikula zinaonjaje? Zinaonjaje? Hizi ziko kama omena. So hii ndio omena Uta- huku. ah, Hebu tupe recipe ya kupika. Utapikaje? Natoa yale matumbo na Eh, nini. Endelea. Haya, ongea ongea ongea. Wewe. Ah, ongea tu. Nataka kunipeleka wapi wewe? Hapana, hauendi mahali uko hapa. Uko hapa. Ati utapikaje? Nazitoboa alafu niziweke kwa moto na chumvi. Na chumvi. Eh, Zikikauka maji naweka mafuta. Eh, Alafu nashukisha. Na tũrugĩrwo Kama igunyũ icio na ithuĩ zimekauka tũigua ũrĩa Unashukisha. cicemaga. Na ugali? Ah, Inanyoroka, inateremka vizuri sana. sana tena. Na ikifufuka ikiwa kwa Andũ tumbo. akaitwe gũkũ Ah, haifufuki si itakuwa Na sasa imekufa na moto. kwa nini hazianguki? Nimefanya kuziweka kule kwa kijiti. Zote zimewekwa kwa kijiti moja. Oh, Inaniuma. Haziumi. Ah, Haijakuguza, angalia kule umeshika. Mimi Nimesikia kama Sasa haiwezi anguka? Hayanguki, imefanya kuzitoboa mahali kidogo kidogo na kile kijiti. na Haya, by the way zimetombolewa zime zote na, zime na kuna zenye ziko hai. Zote ziko hai hizo. Zile anaenda Ati kuna zenye ziko hai. Shika tu, shika. Hebu chukua. Sawa, nenda salama. Hii Penina Benjamin yaheo. Nizipike alafu Igunya. mkitaka nimletee. Ah, sipike. Sawa. Leta nasima. Ah. Haya. Na nĩ matumia macaririe ma rĩu Rĩu athuri Niĩ ndirĩ ũndũ wa mũthemba ũcio. na nona Rĩu nĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ. andũ othe gũkũ mathiaga na banga Ĩĩ, ndĩrenda wone nginya atumia othe atumia. gũthiĩ mũtarĩ na banga Alafu to make the matter worse, mũtumia ũcio kũnyita igunyũ icio hatirĩ gĩthomo kana kothi. Nĩkĩo ndakwĩra ngirabu nĩ njore ngirabu nĩ njore. Bwana asifiwe sana. Ona ko ũikaraga gũkũ Andũ- ũngĩra wĩ igunyũ Ndũkaũrĩre wangarũiya njethere igunyũ cigana ũna. Kuota. Ngai. Ta njĩra aciari macerete kana arata. no kaĩ tondũ mũratheka rĩ Eh. kũrĩa gwitũ Mũrang'a rĩ he mĩtĩ ĩtagwo mĩthandũkũ Wale a nĩ bigiji. tũceragĩra Dithemba ona gũkũ itiũke nĩ seasonal nĩ tũceragĩra Dithemba Igunyũ ici? Okay ti ta ici no he ingĩ ta ici ciũkaga mĩnyamũ-inĩ he tũ fruits tũngĩ twetaga ngagati ndiũ kwanyu mũciĩtaga atĩa he cio ciũkaga bado mũnyamũ-inĩ ũcio na he ingĩ ciũkaga Dithemba mĩthandũkũ-inĩ ĩĩ na kũrĩ andũ manyonaga magĩciria ĩĩ Haya, tuma rĩrĩ. tuma kiugo-inĩ Eroda witũ atanathũkia gĩthomo. Andũ nĩ maingĩragĩrwo nĩ ngwĩciria nĩ maũndũ. kũhũta tondũ mũcomokera acomokera haha rĩ Twĩ process ya mahoya ya kwĩhinga. Ĩĩ. Andũ tũrehingũra Sunday. Agalatia Tuma Agalatia ithathatũ ithathatũ nĩgetha ũmenye atĩrĩrĩ nĩkĩ wagĩrĩire kũgera njĩra ĩrĩkũ wagĩrĩire gwĩka atĩa ndwagĩrĩire gwĩka maũndũ ma Ngai by guessing work Nĩguo. andũ a Ngai ndwagĩrĩire gwĩka maũndũ ma Ngai tarĩ guessing work wagĩrĩire kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo revelation and understanding nĩgetha ũhote kwĩgwatĩra irathimo ciaku na nĩho ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ ndũkanakire ũguo mũro wa mbere ndũkanakire ũguo uge atĩrĩrĩ kuna Joshua Suleiman wacha nimtumie wacha kuna mwingine niliona anaitwa TD Jakes ah ah wahanda rũnyanjara-inĩ kana wahanda kando ya barabara Biblia yuga whoever have become a blessing to you tuthomere Galatia ithathatũ ithathatũ Mũndũ o wothe ũrĩa ũrutagwo ũhoro mũndũ wothe ũrutagwo ũhoro wa Ngai wa Ngai gĩkĩ nĩkĩo kĩrĩra kĩa Ngai nĩagayane indo ciothe iria njega na mũmũruti nĩ agayane indo ciake iria ciothe njega na mũmũruti wa kiugo Ĩĩ. ti ũrĩa aigua na kũu Ĩĩ. ũrĩa ũkũrutaga kiugo ũcio ũtũmaga ũtuĩke kĩrathimo rĩu ndahũthĩra ngerekano ĩno rĩ ndiũĩ ũrĩa akũmĩnyita rĩu nguga atĩa Mhm. Mhm. Mm. For example barothi ah, rĩu nguga atĩa ndũngĩũka kũhoera Nĩguo. ndathimwo ndarathimwo rĩ handũ ha njokia ha kĩrathimo kĩauma rĩ Ĩĩ. ngauga nĩ njũĩ he mũndũ ũngĩ tũtwaranaga nake na haha ũgatwara kĩrathimo na kũrĩa kĩrathimo kĩu gĩtikanyitĩra nĩkĩo andũ aingĩ wonaga makiuga atĩrĩ i don't know what happened kuma ndaigua kiugo kĩrĩa kĩa ngai na ngĩthi kanitha-inĩ witũ ngĩruta ũmenye grace ĩyo ti yaciarire kĩrathimo kĩu grace ĩyo yothe nona grace tarĩ ya kũgũra mĩgũnda gũkũ Nĩguo. Ĩno yagĩrĩire kũrĩhwo nĩ Pastor Ngaroia. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Grace yothe ya mũgũnda gũkũ tuoka twarathimĩra andũ tweka atĩ mũnyite wega mũtikauge nĩ gwĩtetera ndĩrenda gũteithia andũ aya a Ngai ũmũthĩ mũgũnda ũyũ warĩkia kũrathimwo rĩ Mr Maina agĩrĩire kũria nĩ mũhunjia ũrĩa wandedikĩrĩtire gũkũ nũ reke thiĩ ngacokie ngatho na mũini waugire rwĩmbo augire atĩa ndingĩriganĩrwo gũcoka wandirikanĩire kuga nĩ wega Emmanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega wagĩrĩire kũmenya ũndũ ũcio wothe ti ngarĩkia kũrendikĩti gũkũ mũgũnda ũkendio maina agathiĩ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Ngoingwa Nwanyita sheria ya Ngai Ĩĩ. ũguo nĩguo sheria ya Ngai ĩkoragwo ĩhana Na kĩũria gĩkĩ nĩ kĩanorio mũno yeah na no kĩagĩrĩire kũmathomera verse ĩno ya Galatians. Ta mathomere Galatians 6:6 ta mathomere rĩrĩ Hebrew chapter 13 from verse 7 Ĩĩ. ĩĩ mahingũre Hebrew Nyambe mũcokerere Galatians 6:6. Mũndũ o wothe ũrĩa ũrutagwo ũhoro wa Ngai nĩ agayane indo ciothe iria njega na mũmũruti. na mũmũruti ũrĩa wa kũruta Ĩĩ. ũcio nĩwe wagĩrĩire no ti ũkiri ũkauga atĩrĩ anga he kĩonje harĩa barabara nĩ okay ndiĩ na mahinda ndiĩ kana tũgũka topic kũrĩ studio Ĩĩ. Na andũ mandahĩra mathaa matatũ nĩgetha hote kũnyita mathaa matatũ njũke ndĩte TV gĩthomo kĩu Ĩĩ. nĩgetha mũndũ atige rĩrĩ gũthata nĩ ũrona mũndũ gũthata ũrona mbeũ ĩrĩa ĩciarĩte wega ĩkaruta ndutu ciothe ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya mĩtugo ya mbeũ yothe mĩtugo ya mbeũ kana mbembe kana mboco ĩngĩkũra ĩcoke ĩ notice ũgwati ya notice ũgwati rĩ ona ge kanini nĩ gũciara gaciaraga kaba gatigwo na thanda ĩmwe mbembe ĩngĩ notice ũgwati atĩ nĩ gũkwara ĩrutaga mũthu kana ĩkaruta mbembe kaba ĩrute mũcau ndiũĩ kana nĩ mũcau nĩkĩ Ĩĩ. ĩkaruta mũcau nĩgetha ndĩkanaikare ĩtarĩ na mbe Na mbembe. na mbegũ Okay. ĩpreservaga seed yayo ĩikare matukũ maingĩ tũthomere rĩrĩ Hebrew chapter 13 from verse 7 nĩgetha tũteithie andũ a Ngai atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩtũmaga tũtikarathimwo tondũ ũrĩa Biblia yugĩte Jesu auga thĩinĩ wa Mathayo 5:17 nginya 22 atĩ kaba nginya thĩ ĩno ĩthire no watho ũrũmĩrĩrwo nginya gaturumo ga i ka harĩa igũrũ Ririkanagai atongoria anyu arĩa maamũheire ũhoro wa Ngai. Ririkanagai atongoria anyu arĩa maamũheire ũhoro wa Ngai. Cũranagiai ũhoro wa maciaro ma mĩikarĩre yao. Cũranagiai ũhoro wa mĩikarĩre yainĩ yao. Na mwĩgerekanagie nao ũhoro-inĩ wa gwĩtĩkia kwao. Na mwĩgerekanagie nao ũhoro wa gwĩtĩkia kwao. Ya ũngĩtũthomera ya tũthomere ya gĩthũngũ okorwo wĩna ya gĩthũngũ tondũ ĩno ndaigua nĩ gĩkũyũ kĩu kĩngĩ ĩyo yugaga atĩrĩrĩ mũtikariganĩrwo nĩwahingũra Hebrew chapter 13 from verse 7 Hebrew chapter 13 7 13 7. Wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza waliowaambia neno la Mungu Waliowaambia tena neno, kwa kuchunguza sana mwisho wa mwenendo wao iigeni imani yao. Remember them which have the rule over you who have spoken unto you the word of God whose faith follow considering the end of their Rĩu gĩkĩ nĩ conversation. kĩhunjio kĩrarehe mbĩri pastor kĩrĩa gwĩtetera mũgũnda na ti gwĩtetera ngwendaga kũmabundithia kĩrĩa nĩgetha rĩrĩ andũ aya Ngai mamenye nĩ kĩrathimo ha gĩcunjĩ gĩa ikũmi wagĩrĩire gũtwarĩra mũtungatĩri wanyu nonyita Yes. gĩcunjĩ gĩa ikũmi ũtwarĩre mũtungatĩri Wanyu. wanyu no kĩndũ gĩtagwo thanksgiving na kĩndũ gĩothe na nĩkĩo wonaga atĩrĩrĩ nĩ ũrakora hunjia ta rĩu niĩ nĩ njĩtire archbishop kana rĩngĩ ndeta mũndũ fulani igongona rĩa thanksgiving rĩarĩkia ũguo rĩ gĩcunjĩ gĩothe ndũkĩoyaga ũgatũma kũrĩa kwanyu ũcio uma igongona-inĩ nĩ wonengera Nĩonengera. nĩ wonengeraga no ũyũ nĩguo andũ aingĩ magĩte kĩrathimo makaga hinya wa kũramata nĩguo hinya wa kũramata Ĩĩ. hinya wa kũramata indo hinya wa kũramata ũtonga hinya wa kũramata indo ciao koguo no wagĩrĩire kũmenya njĩra iria wagĩrĩire kũrora maũndũ-inĩ mothe barũthi ũkĩingĩra mũgũnda mwerũ nĩ wagĩrĩire kũ dedicate Nĩguo. ũgĩaka nĩ wagĩrĩire gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo land breaking na dedication ya mĩthingi ya nyũmba nĩgetha nyũmba ĩyo ndĩgakinye handũ ĩkũrege na tĩri ũcio ndũgakinye handũ ũgũtahĩke mĩgũnda ĩno tũkĩmĩamũra twamũragĩra Mr. Maina na Grace ya gwĩka atĩa ya kwendia Ya kwendia. koguo rĩ ũngĩaga kwamũra rĩ ũnyitagwo nĩ roho wa gwĩka atĩa Kwendia. nĩ roho wa kwendia ũgakira ũguo ũkaigua Ũragũra anaimprove. kĩndũ ũgacoka ũkaigua ũkĩendia immediately. imagine kana ũgakĩmena Tondũ ũrakĩendia kĩngirĩci-inĩ ya kwendio. ya Ũragũrĩire kĩ grace-inĩ ya kwendio? Ũragũrĩire grace-inĩ ĩyo? Ũrarega kũmĩkanja. Aha. Wanĩrĩre grace ya gũikara nakĩo. Ta rĩu niĩ ndarĩkia kũheo ploti rĩ, iria ndaheirwo cia Miami rĩ, ndokire ngĩheana ploti ici. Nĩwanyita? Tondũ ndaga gwĩka ũguo rĩ, he handũ ha gũkwama na he grace nguoha. Ndarĩkia kũheana ũguo rĩ, ndathire rĩu ndakaewa. Hĩndĩ ĩyo baruthi agakinya waya. Ah, Pastor Ngaruiya gũtirĩ kĩndũ areyonera gũkũ. Nanyita? Nanyita ũrĩa ndĩramini? Nĩ twakinya kũrĩa ũyũ agatangatha atĩrĩrĩ, mĩtaratara na watho wa kũhetũkio gũkĩrĩo ploti ĩno. Mwathani Ngai agocwo. Ndĩrenda gũkũhe revelation nĩgetha wone atĩrĩrĩ, ingĩhota atĩa kwĩgwatĩra kana kũramata. Ingĩhota atĩa kwĩgwatĩra na kũramata? Mũndũ agĩrĩire kũdedicate indo na njĩra ĩrĩkũ? Thiĩ ũthome thĩinĩ wa Leviticus, tondũ tũtirĩ na time. Leviticus 27 from verse 1, ũthome verse yothe ũrĩa wagĩrĩire kũdedicate firstborn, ũrĩa wagĩrĩire kũdedicate nyũmba, ũrĩa wagĩrĩire kũdedicate mũgũnda, ũrĩa wagĩrĩire kũdedicate indo ciaku nginya ngari. Andũ aingĩ madedicataga indo, by the way, wanyita? Ah, by the way, we ndĩrenda kũdedicatĩrwo nyũmba ĩ haha ĩ, na nĩkĩo nire Ngai Ngai agĩkĩra watho wĩke kĩ variation. Ngai augire ndũkeĩkĩre ithabu ĩta mũtungatĩri agwĩkĩre kĩ. Ithabu. Hallelujah. Wĩte mũtungatĩri agwĩkĩre ithabu nyũmba ĩno, tondũ nĩ ũrenda gwaka rĩ, na nĩ ũrenda tũmĩ dedicate rĩ, nyũmba ĩno, na ũrenda kũruta 200,000 rĩ. Nĩ njũĩ rĩu hau andũ marauga ũyũ mũhunjia nĩ arathũkire, ũrĩa ũratũhunjĩirie ũhoro wa matu-inĩ na aratwĩra magongona matirutaga wĩra. No ndĩrenda kũmateithia nĩgetha mamenye kĩrĩra na watho. Ndĩrauga ũguo tondũ harĩ andũ maranjĩrire, "Pastor, tũteithie, ũtũbundithie ũhoro wa maũndũ maya, tondũ nĩ tũrona he andũ tũrora na he umithio tũtarona na he matunda mataronekana." Bũrũri he kiugo ingĩhũthĩra haha na ndingĩhota gũkĩhũthĩra, na wathiĩ gwitũ Maathai-inĩ nĩ wonaga, ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wona, ũtakwenda rũciaro rwa mbeũ fulani rĩ, nĩkĩ wĩkaga mbũri ĩyo kana ndume ĩyo? Ndinanyita. Nĩ kũgĩrimwo ĩgĩrimagwo. Nĩ kũgĩrimwo ĩgĩrimagwo. So kũrĩ andũ magĩrimire rĩu ĩno topic ma nĩ nditũ Ngai. Kũrĩ andũ magĩrimire kĩrathimo kĩao, koguo magĩrima kĩrathimo kĩao rĩ, ndiũĩ kana nĩguo kana athuri acio magĩrimaga na nĩ mwamarĩhaga, mokaga na badizo, nĩ mwamarĩhaga. Koguo rĩ, he ũndũ ũngĩka ũkorwo nĩ wagĩrima kĩrathimo gĩaku. Mwathani Ngai agocwo. He handũ Biblia watũthomeire twĩ kũrĩa studio iyoĩ, ũkiuga atĩrĩ, nĩ kaba wage kuuga handũ ha kuuga na wage gwĩka atĩa? Kũhingia. Kũhingia. Maũndũ maya nĩmo marĩaga andũ aingĩ a Ngai. Maũndũ maya nĩmo matũmaga andũ magĩe na maũndũ. Mũndũ akagũra mũgũnda kwa Maryland, akauga kuma ndagũra rĩ, mĩrango yakwa yothe nĩ yahingĩkanire. Rĩu nĩ ũkwenda kũũria atĩrĩrĩ, ndagũra mũgũnda ũcio nĩ ndacokeirie Ngai ngatho nĩ kũhe mũgũnda? Number 2, nĩ nderire Ngai, "Mwathani, kuma haha nĩ ndakwamũrĩra, nĩ ndamũra mũgũnda ũyũ kũringana na watho wa Musa." Na hĩndĩ ĩngĩ nĩ twathomire ũrĩa Jesu akinyia mĩaka 12, ona Jesu Kristo agĩtwarwo nyũmba-inĩ ya akĩgimario, agĩcoka agĩtwarwo nyũmba-inĩ ya Ngai ta kũringana na kĩrĩra kĩa Musa, tondũ kĩrĩra kĩa Musa kĩarĩ Ngai. Kĩrĩa tugaga nĩ atĩrĩrĩ, kũrĩ andũ moragia ũhoro wa kĩgongona. Igongona ndũrutaga nĩgetha wĩkĩrwo ũndũ, ũrutaga nĩ tondũ wa gũtĩĩa Ngai. Warĩkia gwĩka ũrĩa wagĩrĩire gwĩka mbere ya Ngai, ũkera Ngai, "Nĩ ndaprove nĩ wandathima na kĩrathimo gĩkĩ, Jehova, nĩ njũĩ hena igongona rĩa gũgũcokeria ngatho." Na nĩkĩo wonaga Biblia ĩkiuga thĩinĩ wa Romans chapter 12 from verse 1, yambaga kuga wambe ũrute mwĩrĩ waku ũtuĩke igongona mbere ya Ngai. Nayo Biblia ĩkauga atĩrĩ thĩinĩ wa First Samuel, yuga atĩrĩ, "Obedient is better than a sacrifice." Tondũ andũ aingĩ matiambaga kũobey Ngai makĩruta sacrifice. You supposed to obey God before you give a sacrifice to God. Na nĩkĩo Biblia yuga atĩrĩrĩ, obedient, gwathĩka nĩ gũkĩrĩte igongo. Igongona. Gwathĩka gũkĩrĩte igongona. Koguo ũkĩruta magongona maku mothe rĩ, Ngai ambaga kũrora wathĩki na ũigĩrĩrĩki waku, kana nĩ ũreka ta ũrĩa Biblia yugaga. By the way, barothi, Ngai etagia ciringi gĩcunjĩ gĩa 10. He ciringi 10 endaga ciringi ĩno. Ĩmwe. Ndendaga ciringi 5 kana ciringi 3. Endaga ciringi ĩmwe. Koguo kĩrĩa wagĩrĩire kũrora mũndũ wa Ngai rĩ, nĩ kũrora ngwĩka atĩa nĩgetha hote gũtwarana na irathimo cia Ngai. My brother anjũragia atĩrĩrĩ, ũhotaga atĩa gũtwarana na mahinda ma Ngai? Ngamwĩra he ũndũ ũmwe mũndũ agĩrĩire gũkorwo namo, matũ ma kĩroho. Matũ ma kĩroho ti maya maya maiguaga njukũ mũcene mane ciugo nyingĩ. Maitho ma kĩroho nĩ maya. Nĩkĩo Paulo augire, I pray for you that your eyes be enlightened that you may see things that you are hoping for. Na nĩkĩo Jesu hĩndĩ ĩyo ahonirie andũ 12 nĩ kũrĩkia ndarĩkia, andũ kenda matiacokire kwĩ Jesu. Barũthi andũ aya othe matiagire kwĩra Jesu nĩ thengio. Nĩguo. Andũ aya othe mona nĩ mahona mangũ nĩ merire Jesu nĩ thengio. No hĩndĩ ũyũ athire itũũra-inĩ rĩ, agĩcoka kwĩ Jesu. Jesu amũririe me acio angĩ 19. Kenda. Akĩmwĩra no ni ndacoka. Jesu akĩmwĩra tondũ ndĩ Ngai ndagĩka ĩno rĩ, thiĩ thinagogi-inĩ wĩonanie kũrĩ athĩnjĩri Ngai, ũĩke kũringana na watho wa Musa. Watho wa Musa ũgĩcokeria Ngai ngatho ndwacokaga na moko matheri. Barũthi ũgĩcoka gũcokeria Jehova Ngai ngatho, kwanja Biblia yaugire maũndũ matatũ wagĩrĩire gwĩka o mwaka: anniversary ya kũririkana mũthenya ũrĩa wakũrirwo, number 2 magetha, na mũro wa mbere o mwaka. Na Biblia ĩkauga atĩ thĩinĩ wa Exodus 23 atĩ mũtikanoke mbere yakwa moko matheri. Ũguo nĩguo Ngai augire. So nĩ wagĩrĩire kũmenya kĩrĩra na mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire kũhetũkĩrwo nĩgetha ndũkoranwo na njĩra cia Ngai. Tũrathomire nawe tũrauga atĩrĩrĩ, rĩhia rĩrĩ nĩrĩo rĩtũmĩte andũ makorwo na ruo na kĩeha mĩtũrĩre-inĩ yao, na rĩhia rĩrĩa andũ mekĩte nĩ kũriganĩrwo kĩrĩra na watho wa Musa. Andũ aingĩ nĩ moĩ nginya nĩ makoreirie acũcũ ao magĩathĩka na icunjĩ cia 10 mĩro ya mbere, na tondũ andũ nĩ mathũkirie gospel, andũ aingĩ mendaga shortcut thĩinĩ wa Bible. That's why we look for a shortcut, but we need to obey and to follow the instruction of God. Rĩu nĩ wega kwĩyũria, ciana ciaku ciaciarwo rĩ, nĩ wadedicatire ciana? Mwana first born nĩ kũredeemwo aredeemagwo, ciana ici ingĩ nĩ kũdedicatwo idedicatagwo. Na Biblia ĩkauga no angĩkorwo mũndũ nĩ ariganĩire na mĩaka 60 rĩ, angĩkorwo nĩ ariganĩire nĩ agĩrĩire kũredeemwo, na Biblia ĩkahea equivalent iria ciagĩrĩire kana variation. Ĩgacoka ĩkauga atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ wariganĩirwo rĩ, kana wĩ mũthĩni mũno rĩ, etha mũthĩnjĩri Ngai oke agũtarĩre mathabu kũringana na ũrĩa ũhana. Na ona mwauga nĩ kĩrĩra kĩa Musa, Biblia ĩrauga thĩinĩ wa Mathayo 5 17 18 19 20 to 22 ĩkauga kaba thĩ ĩno ĩyo ĩthire no gaturumo ka i ka watho kahinge. Jesu wa muoyo aromũrathima. Ũcokie kĩũria kĩmwe nĩgetha tũhĩkie, ngũhe o ndagĩka ĩmwe tu. What about those who have a church outside Kenya and online church in Kenya? Do we tithe to both same amount or divide equally? I'm asking for someone. Ya, nĩ wega kũũria ũndũ ũcio. Heragwo atĩrĩrĩ, Biblia yugaga ũhoro wa tithe, tithe yugaga one place of worship. Na kwenye Biblia yugaga atĩrĩrĩ, watũthomera uga atĩrĩrĩ, wasiki wa, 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 wafanye nini? Wasirikishe mema wote ambao wamekubariki kupitia neno. Eti watũthomera Galatia cigana? 6. Na korwo wathoma yothe rauga atĩrĩrĩ, Ngai ndanyũrũragio. Koguo rĩ, he kĩndũ kĩmwe njĩraga mũndũ amenye atĩrĩrĩ, tondũ niĩ nĩ ngoragwo na kanitha wa Nairobi ũyũ tũtungataga, na nĩ ndĩ kanitha wa gĩca, atĩ kanitha wa gĩcagi nĩ monaga kĩndũ kuma kũrĩ niĩ, na koguo ingĩnyitwo nĩ thĩna o wothe rĩ, kanitha wa Nairobi tũgĩthiĩ naguo no nginya makanyitana na kanitha wa gĩca. Ũmenye atĩrĩrĩ barũthi, east or west, Home is the best. Home is the best. Na njoke njĩre andũ a Ngai atĩrĩrĩ, manyite kiugo gĩkĩ na manyite ciugo ici njega. Ũthiĩ ũthome thĩinĩ wa ibuku rĩu twathoma na Deuteronomy chapter 12 from verse 1, na nĩ njũĩ nĩ gũgũteithia. Hewa acokerwo kĩũria o kĩu. Please David, na tithe example, kama na wachungaji wawili naweza gawanya half half? Ah, ũngĩmacokeria atĩa? Kũringana na knowledge ĩrĩa niĩ ndĩ nayo rĩ, nĩ atĩ one, Once, gĩkĩ nĩ gĩcunjĩ gĩa 10. Tũkĩaria ũhoro wa gĩcunjĩ gĩa 10, tũroraga nũ ũkũrĩithagia kĩroho. Nũ ũkũrĩithagia kĩroho. Nĩ kũhunjagio nĩ andũ aingĩ online, no nĩ harĩ ũrĩa ũkũrĩithagia kĩroho. Hau nĩho tithe ĩtũmagwo. Hau nĩho tithe. Aya angĩ no ũtũme thanksgiving, love offering, sacrifice, love offering. Sacrifice, icio ingĩ. By the way, Ngai angĩgwĩkĩra ũndũ na nĩ Pastor Ngaruiya wakũhoeire, kana nĩ Pastor Mũngai, kana nĩ Pastor Home, ũcio watuĩka kĩrathimo, nĩwe wagĩrĩire kũgaithia Kamũcokeria kĩrathimo. Ngatho. Ũcio nĩwe wagĩrĩire kuoya thanksgiving. No tithe. Yeah. Nĩ na ũyũ ũrutagĩra tithe ngũteithia rĩ nĩwe ũkabĩte kĩroho. Na nĩwe ũkũheaga spiritual hedge and spiritual cover. Exactly. That's true. Ngwĩciria hau nĩ mwanyita wega. No thanksgiving yothe mũndũ wothe wa kũtũma mũrango ũhingũke wa kĩrathimo, cokia ngatho kũu. No mwĩre ona wĩ mũcirika wa gwitũ, ũthiĩ na hau mwĩre nĩ wahoire na Ngai areka. Koguo ndingĩ imagine atĩ ũkiuga atĩ wĩna kũndũ kũrĩa ũratũma tithe, aca. Tithe ũtũmagĩra baba waku wa kĩroho kana mamu waku wa kĩroho. Tondũ kũu kamanitha marakĩhendwo nĩ atumia. Ũcio ũkũrĩithagia kĩroho na nĩwe ũkũhete cover. Na nĩwe ũkũhete cover. Na nĩwe nginya ũngĩona thĩna ũmwĩraga tũhoe na Na ũmenye ũoparitagĩra grace-inĩ yake. You operate under his grace. Na nĩkĩo ona ũngĩtuĩka mũhunjia rungu rwake, maita maingĩ grace icio itiũranagwo mũno. Kora kĩrĩa ũyũ ahunjagia nĩkĩo ithe. Nĩkĩo ithe. Ũrĩa ũmũkabĩte ahunjagia. Mekoragĩrĩra nginya nĩ manyuanire mahana Wairingĩ na Waithiũrũra. So you supposed to understand. No kĩndũ gĩtagwo free will offering, kĩndũ gĩtagwo thanksgiving, kĩndũ gĩtagwo irathimo, kĩu whoever have become a blessing to you, ũcio watũma kĩrathimo kĩu gĩũke. Atĩ wote wawili ndio walinihubiria nikaokoka. Ta reke tũnyitane Rose. Tũtiramaka nĩ nũ no ũhunjĩrio na kũu crusade bara ũhonoke. No nũ ũkũrĩithagia kĩroho. Nũ ũkũrĩithagia Andũ kĩroho. manahonokera crusade, open air, kesha, na rĩngĩ ũrathiĩte kesha na ti kũrĩa ũthomaga. Ũrathiĩte gũcera Malindi. Ĩĩ, no ũrĩa ũkũrĩithagia kĩroho ũcio nĩwe ũkũhete cover na nĩwe ũtũmagĩrwo tithe. Ĩĩ. Hallelujah. Ũguo ngwĩciria nĩ twanyitana wega. Amen. Rĩu nĩ ũndũ wa mahinda, topic ĩyo nĩ ĩkoragwo ĩ ndita nditũ na nĩ nene na nĩ ĩrĩ ciũria nyingĩ mũno mũno makĩ. Koguo ĩkorwo wĩ online, Kenya nĩ warĩ na kanitha ũrĩa ũkũrĩithagia kĩroho. Koguo kana Pastor Ngeruya nĩ araingĩra online, kana Reverend Kefas nĩ aroka online, nĩ harĩ harĩa warĩithagio kĩroho. Angĩkorwo hihi nĩ wakiumire hau ũgĩũka kwa Pastor Ngeruya wĩ online family rĩ, nĩ nginya ũkĩrarify, nĩkĩo mũheagwo membership Nĩkĩo number. tũmũheaga membership Ũgakorwo form atĩ wĩ na membership mũmemba kuo. number. Kũngĩkorwo wĩ mũmemba kuo, kũu nĩkuo ũrĩithagio kĩroho na nĩkuo ũrutaga tithe. Rĩu ũngĩũka gwitũ nĩ ũgũkora marĩtwa maku mothe, ũrĩa ũrutaga tithe, ũrĩa wothe wĩkaga. Na nĩkĩo harĩ andũ a mauma US arĩa memba itũ a kanitha, mũndũ ahũrĩra pastor na kuhitaji mahali fulani, angĩkorwo ndirĩ na ũndũ wa dharura ta wa mũndũ ũcio, ninasimamishanga mambo yote. Na nĩ wega njĩre atĩ Saudi nĩ twatukanĩrwo. Aca, ndũngĩtukanĩrwo tondũ wa rĩrĩ, tiga kuga nĩ twa. Reke tũrore kesi yaku binafsi. Nĩ ũrĩ mũtungatĩri ũrĩa ũkũrĩithagia kĩroho. Tokorwo ti Pastor Ngaruya rĩngĩ nĩ ũkaga live na agakũrathima, hihi ũkaruta love offering, sacrifice, thanksgiving, no nĩ harĩa ũrĩithagĩrio kĩroho. Hau nĩho ũrutaga tithe yaku. Ndũrabatara gũtukanĩrwo. For example, ndĩrenda gũgũteithia ndagĩka Watho wa ĩmwe. Ngai nĩ mũhũthũ tondũ rĩrĩ, Galatians 6:6 rĩ, yatarĩria ũrĩa ũrakũrĩithia kĩroho. Ũrĩa ũrakũrĩithia. Ũcio nĩwe spiritual Na father. ngũkwĩra atĩrĩrĩ, Mr. Maina nĩ arĩ mwanake. Na mwanake ũyũ wake rĩ, ahĩtũkaga kwa Uhuru. Nĩwanyita, kahĩtũka gwa Kabogo. Athiĩ nginya gwa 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 ithe. Ĩĩ, gwa ithe. Hallelujah. Ndĩna kĩũri. Yes. Ori. Kenjũri. Na we Ũrĩkĩtie. nginya wetho wa nderu. Ĩĩ. Tondũ rĩu ndorio ũguo nĩ ũndũ wa arĩa manakorwo maumĩte bũrũri wa Kenya. Na ta rĩu gwitũ kanitha-inĩ rĩ, mũno mũno kanitha wa Anglican na Presbyterian rĩ, nĩ kũrĩ mĩtaratara ĩrĩa ĩkoragwo kuo nĩgetha mũndũ akorwo arĩ member. Member. Nĩ ĩrĩa wonaga atĩ ona ũngĩkorwo wĩna ũndũ kana igongona rĩ, kanitha ũcio nĩ ũrũgamaga nawe igana kwa igana. Tondũ nĩ maugaga ũyũ ararĩ mũmemba witũ. Tondũ nĩ harĩ gũkorwo wĩ mũmemba na wĩ mũcirika. Macio nĩ maũndũ merĩ tofauti ngĩciria. Gũkorwo wĩ mũmemba na wĩ mũcirika. No rĩu andũ aya macoka maumagara rĩ, mathiĩ na kũrĩa ũguo rĩ, mathiaga magakorwo nĩ matiga kanitha wao wa gũkũ. Makauga rĩu nĩ mekwenda gũkorwo magĩcũthĩrĩria kana gũkorwo marĩ acirika a online kana members a online. Na ndigwĩciria kwĩ ũndũ ũngĩgĩkorwo wĩ member wa makanitha merĩ tofauti. Reke njokie kĩũria kĩu. Ta rĩu ndĩna mũrata wakwa akiuma gũkũ arĩ Parklands Baptist. Nĩ marĩ WhatsApp group ya andũ arĩa othe moima nja wa bũrũri magathiĩ na kũrĩa. Arũmagĩrĩra maũndũ mothe marĩa mekĩkaga gũkũ, nĩ ateithaga kuo, nĩ atũmaga offerings na kĩ, na maũndũ mothe ona igongona rĩngĩbatarania kanitha ĩho nĩ ũndũ wake tondũ she is still a member. Gũthiĩ nja wa bũrũri gũtinatũma ume kanitha ũrĩa ũkoragwo. Ũkũũrũmĩrĩra ũrĩ o na kũu. Tene no gũkorwo kwarĩ na challenges tondũ gũtiarĩ online mũno. Thaa ici nĩguo kwĩna bahati mũno makĩria tondũ kanitha mothe, makanitha mothe me online, mena WhatsApp groups. Koguo ndũngĩnjĩra atĩ wauma gũkũ wathiĩ na kũu nĩguo watiga gũtuĩka member. You still a member. Unless you make a decision to change your church. Exactly. When you change your church and decide ya kwamba somebody, for example, Na still rĩ, tarĩu mũndũ no acenjie, ndũkauge atĩ ndĩrenda ũthomaga kũmateithĩra. online kwao. Nĩgetha ũtuĩke memba kũu. Ũtuĩke memba kũu. No ndũkuga atĩ ndũgaikare ũguo tondũ ndĩ mwanake wetagwo warutaga wĩra kwa rĩrĩ metagwo atĩa a kĩrĩa metagwo atĩa a barabara Contractor kana Kenha. Kenha. Arĩ mũcirika wakwa etagwo Ishumaeli. Akĩhũrwo transfer agĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Gĩthumo na akĩnjĩra, "Dad, I have decided now tondũ nĩndacoka mũciĩ ya kwamba ndĩrĩcirikaga gũkũ Gĩthumo." Niĩ ndiamuonire andũmĩire Thanksgiving akĩnjĩra, "What I am today, it is what you planted unto me." That is it. Nĩguo aranjĩria, "What I am today, it is what you planted unto me." No taithi rĩu arutaga kũndũ kũrĩkũ? Nĩguo taithi arutaga kũu no gũka acoka acokia ngatho. Oka gũcokia ngatho anjĩra, "You have been Na a hau nĩho andũ blessing aingĩ to us." marorĩra. Ndĩna bahati nĩ gũkorwo nĩ njikaranĩtie na atungatĩri mũno, koguo kĩthomo kĩu gĩothe kĩ moko, tondũ nĩ hotete gũtaũkwo atĩ ũmũthĩ no thiĩ ndathimwo nĩ Archbishop Harrison, njokie ngatho kuo. Ũcokie ngatho. Na ndute sacrifice kuo, no gũtinatũma ndute taithi kuo, tondũ taithi he ũrĩa ũndeithagia kĩroho, ũcio nĩwe heaga mathĩna makwa mothe, he handũ tangĩthiĩ kũheana mathĩna. Taruthi he kĩũria kĩngĩ nĩ ndarika, he kĩũria ndĩrorĩtio. Nĩ kũrĩ andũ mathire Menda 11. Ah, mathiĩ nja wa bũrũri rĩ, magĩtiga aciari ao a kĩroho marĩ ega, aciari a kĩroho magĩthũkana. Mathũkana rĩ, akĩnjũria rĩu agwĩka atĩa, na nĩho ũcio decide ire akĩnjia, "From today you are my spiritual father." So you have to decide. You have to decide. Ndũngiuga atĩ wĩ confused. Yeah, tiga How? kuga wĩ confused. Wĩka tu na nĩkĩo wonaga Na nĩkĩo better. twĩraga atĩrĩrĩ, ũtuĩkaga mũcirika handũ harĩa ũraigua rĩrĩ nĩ wiganĩire na na grace yaho nĩ mũratwarana. Ũngĩthiĩ acirika arĩa othe tugĩte church members a gwitũ kanitha-inĩ rĩ, arĩa othe secretary ihũrĩtie hau rĩ, nĩ mamũkagĩra riboti othe tũkĩrehe container ĩyo tũraka hau nja. Nĩ tũramerie tũkinyĩte, ona ũngĩingĩra nĩ kuonania twĩ hau atĩ gũtirĩ ka project ona kamwe ga kanitha karakũhetũka. Na nĩ wega tũmere kiugo memba rĩ, memba no mũcirika. Tondũ ũratuĩka memba nĩkĩ? You Nĩ become a ũrahota member of the church. Gũkorwo wĩ na membership number nĩ kuga wĩ mũcirika wa kũu namba cigana ũna, na koguo maũndũ mothe ma kanitha magĩkĩka nĩ ũramenyithio na nĩ ũra participate. That is being a member. To God be the Koguo glory. rĩ, gũtirĩ tofauti ya gũkorwo wĩ mũmemba Kenya na nja wa bũrũri. The fact that is you are a member in that church, na kanitha ĩyo nĩyo ĩkũrĩithagia kĩroho kana mũhunjia ũcio nĩwe ũkũrĩithagia kĩroho, na kũu nĩkuo ũrutaga taithi. Tarĩu baruthi ndĩ acirika maumaga kũraihu mũno. Kasarani. Ona ti Kasarani, Roysambu. Ah, na ndĩ acirika maumaga Thika, na ndĩ acirika maumaga Naikuru, na ndĩ acirika maumaga Naivasha. Kwanja ũcio wa Naivasha umaga Naivasha thaa 7 cia ũtukũ. Na hatigĩte makanitha maingĩ na kũu. Na umaga thaa 7 cia ũtukũ na agakorwo akinyĩte kanitha-inĩ thaa 2. Kũrĩ maumaga Banana. Ah, he ũngĩ ndĩracokire kũmenya ta makaumaga all the way from Uthiru, ati Uthiru, ah, Ndenderũ. Na haha nĩho ndamwĩra atĩrĩ, nĩ wega na he kĩndũ kĩmwe mũndũ wa Ngai wagĩrĩire gũkorwo nakĩo, kĩndũ gĩtagwo spiritual cover and spiritual hedge. Good. Nĩ ndamenya kĩrĩa gĩatũma morie kĩũria kĩu. Reke njũrie kĩa mũico ũtanarĩkia. Nĩgetha rĩrĩ, nĩgetha rĩu ndathiĩ na kũu nja wa bũrũri njuge rĩu nĩndenda kũgĩa na a spiritual father rĩ, nĩ harĩ mũtaratara kana no gũtua itua? Biblia yuga atĩrĩrĩ, Ta rĩrĩ, ona mahe example nawe. Nĩ waigire mũndũ wothe ũramenya ĩ tondũ nĩ mũtungatagĩrwo makanitha maingĩ online. No ĩkorwo nĩ ũrenda gũtuĩka mũmemba wa kanitha wa Pastor Ngaruiya wa online, to gũtuĩka tu mũmemba wa online. Aca. Nĩ harĩ process. Kwĩna process nginya ũkaheo gakandi. Ĩni. Na mawatho. Na mawatho rĩu ũgakorwo na mĩtaratara. constitution. Yes. Good. Ũguo nĩ harĩ mawatho na rĩu challenge yao yũkagĩra haha na nĩ Grace Gaps, thank you. Mũndũ nĩ athiĩ nĩ aingĩra kanitha nja wa bũrũri na atuĩka rĩu ekuo full time. Wanyita? No Kenya nĩ atigĩte kanitha wake ũrĩa warĩ na spiritual father wake. Na hau nĩho tũroiga you have to decide kana ũgũthiĩ wa choose gũthoma kũu na ũcio atuĩke spiritual father kana spiritual father waku e Kenya. Tondũ nĩ ũrakora ta rĩu ũmũthĩ mũndũ athomaga gũkũ no kaigua agĩkwĩra atĩ kanitha wakwa wĩ gĩcagi kũu nĩkuo andũ magata. Ndĩna twĩna mũcirika ũmwe na ngwĩciria nĩ akwarĩirie, ena thĩna mũingĩ mũno. Ah, we atũrĩte mũcirika wa TD Jakes. Nona nĩ kũrakinyire kwao brothers ciao ti ahonoku na andũ ao gũtirĩ mũndũ ũthiaga kanitha gũkũ. Nĩ gwakinya nĩ makwĩrwo nĩ mũndũ. Nĩ ta TD Jakes oke. Rĩu aranjĩra atĩrĩrĩ, arigwo ũrĩa angĩhota gũkinyia TD Jakes. Ũngĩranjĩria atĩa? Rĩu ta rĩu kanitha wa mũrata witũ haha rĩ, rĩu hakinya nĩ hau no me matikũĩ. Matikũĩ. Ĩni. And I thank God. TD Jakes oke atĩ atĩ oke atabanie igongona rĩa mathiko. And that's why people need to be very serious when it comes to spiritual father na nginya mawatho na mĩtaratara ya kanitha. Tũtarĩ kanitha wa PCA na ACK he mĩtaratara ĩrĩa ĩhũthagĩrwo. He hĩndĩ ũngĩmabatara makwĩre tũtikũ. Ona ũngĩkuĩrwo makwĩre wambe ũhingie. Gwitũ nĩ kũrĩ tofauti ya gũkorwo wĩ member na gũkorwo wĩ full member. Na gũkorwo wĩ full member. Ta rĩu he mũthuri witũ mũrata we na witũ nawe ahingũrĩirwo gĩathĩ kũrĩa mũthenya ũngĩ. No aririka mũthuri ũrĩa mũrata witũ nawe. Na atũrĩte kuo matukũ maingĩ. Mũrata witũ. Yeah, ũyũ nĩ full member. No nĩ kũrĩ members. Yeah. Koguo memba angĩbatara ũndũ wa kanitha he handũ kanitha ĩngĩmwĩra rĩu we rĩ na nĩkĩo andũ arĩa mathiaga tu o gũthiĩ kanitha o ũguo macokaga gũtiganĩrio nĩ kanitha ũndũ wonekana makoiga kanitha ĩyo ti njega. Makauga kanitha ĩcio ti Koguo nĩ njega. wega mũndũ akĩraribaĩrwo hau. Na tũtirĩ na mahinda maingĩ nĩ ngwĩciria topic ĩyo tũkũmĩrehe studio nĩgetha tũcokie ciũria icio. Ningĩ ũngĩenda ciũria ciothe nĩ ũkũngora inbox, I will answer all the question. Na njĩre andũ a kanitha gwitũ atĩrĩrĩ, tũkoragwo na namba ithatũ cia wabici. Namba ĩmwe ya wabici nĩ 0715 277 277. Ĩyo ĩngĩ nĩ ya secretary, atĩ ũngĩaga kũnyita ũkanyita secretary, 0799 04 06 31. Na yakwa nĩ ĩrĩa ya 0710 180 200. Namba icio ithatũ rĩ, ũngĩhĩtia ĩno rĩ, etha secretary, she will make sure. Gwĩka mũhunjia rĩ, hingo cio tũgĩthiĩ live nĩ ũrĩraga secretary akoe live nĩgetha nginya agaciandĩka hau ciothe tondũ no gwacigweta. Niĩ tiga ĩrĩa njũĩ. Tiga ĩrĩa ũĩ. Ndanyita. Na ĩno ĩngĩ nĩ horire. Ĩĩ, nĩgetha rĩrĩ kana acinjikĩrie nĩgetha twĩ live ngacipostaga. It will be much easier for them gũci capture tondũ mũndũ no agwethe na ĩno matũrĩa agwethaga. Akwaga rĩ, oige pastor ndanyitĩkana. Pastor No rĩngĩ ndanyitĩkana twĩkĩrĩte ya thimũ. secretary, ahũre ya secretary akũnyite na Ũnyite na ihenya. Na andũ nĩ moĩ. Niĩ, andũ nĩ njĩraga andũ acirika gwitũ kanitha, a gwitũ kanitha-inĩ, mũngĩona andũ a diaspora kana mũndũ umĩte kũraihu na uma raini-inĩ ya kũnyona, my excuse tondũ twĩ nawe nginya Sunday, ũyũ oka o ndagĩka nini na nĩ arenda kũnyona na acoke athiĩ kũrĩa arathiĩ, so twĩ hau nĩ ũndũ waku na nĩ wega ũkĩrora maũndũ macio mothe, maũndũ marĩa mothe Ngai endaga gũkinyanĩria. Mwathani nĩ thengio tondũ Jehova nĩwe warĩrie na kiugo gĩaku na ũkĩra Musa, na maũndũ maya mothe ũkĩmekĩra ta watho wa kũrũmĩrĩrwo. Na Jesu woka ũkiuga ndũnoka kũmanina hinya, woka kũmekĩra hinya nĩgetha watho ũrĩa warekereirio nĩ Musa ũkinyanĩre, kiugo gĩaku kĩrũgame thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru. Tũteithie gatũrũme ka ũthingu, tondũ maũndũ mangĩ twaneka manatũrehera mang'ũki, maũndũ mangĩ twaneka twanate kĩrathimo, maũndũ mangĩ twaneka twanora njĩra-inĩ cia Ngai, maũndũ mangĩ twaneka ta by the way matigana gũtũhe backup ya kĩrathimo kĩrĩa kĩagĩrĩire gũtuma thutha, tondũ o ũndũ wothe na watho wothe nĩ ũrĩ kĩrathimo na ũtugi waku ũrĩa umaga thutha. Jehova, nĩ ndamahoera na nĩ ndagũkaĩra ũtũteithie gatũrũme ka ũthingu, nĩgetha Ngai tũkinyanĩre wendo na ngwatanĩro-inĩ ciaku theru. Mwathani, gatũrũme ka ũthingu nĩ ũgatũhe ũguũkĩrwo na ũtaũku mũno makĩria wa kiugo gĩkĩ, onokorwo twakĩaria na njĩra nguhĩ. Mwathani, ndahoera ndayo tũteithie nĩgetha wendi waku ũkinyanĩre. Na nĩ wega-inĩ waku Ngai na wa mũrũguo Jesu Kristo na wa Roho Mũtheru wa Ngai nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Good, ndageria kũhĩka ũguo nĩ ũndũ wa andũ mone ihinda rĩa kũanointerwo. Nĩona kwĩna andũ aingĩ mũno me inbox yakwa nginya arĩa makoretwo makĩnjĩra nĩ mekwenda kũanointerwo, but nĩ ũndũ wa gũtũma offering ũkũhũthĩra namba ĩno 0710 180 200. Offering nĩ ya kĩhunjio kĩu twahunjia. Ũkũhũthĩra namba ya 0710 180 200. No wega ndĩmũrute haha tondũ nĩ njũĩ pastor ndekũgweta. Mũgũnda ndũhoyagĩrwo kana ndũanointagwo moko matheri, koguo nĩ ũkwaranĩria na pastor. Niĩ no wanjĩrĩirie gũkũanointĩra, nĩ gũcoka waranĩrie nake. No wega ũthiaga na kanyamũ nyũmba-inĩ ya Ngai, na hĩndĩ ĩyo no ũrenda kũanointĩrwo, no wega ũgĩkĩneanaga sacrifice nĩgetha at least ũndũ ũcio ũgakorwo ũrĩ mwega. Ũndũ ũcio maita maingĩ ũtuĩkaga ũkamiribu, na no igua Bibilia ĩkoragwo even strict tondũ yugaga gwĩkwo valuation, no rĩu haha tũtiĩka valuation. Mũgũnda ndũhoyagĩrwo moko matheri, koguo maũndũ macio mangĩ kũrĩ by the way, one of them nĩ arutĩte nginya sacrifice. Ũmwe wa arĩa manjĩrĩte mahoerwo, na ndona ona nĩoka inbox oro rĩu, koguo no kũndirikania, na koguo twauma haha tũrathiĩ kũhoera Mr. Maina na ngwĩciria pastor ona kĩrĩa ũgwĩka rĩ, tũkwaria we ingĩra kuo nĩgetha kamwe tũrĩkĩtie na pastor Maina, na Mr. Maina rĩ. Amen. Nĩguo ndandeheranga ihenya. Amen. Ngiuga pastor Maina. Amen. Amen. Pastor ingĩra. Na please. Mama akorwo biũ biũ nĩ ũnjĩte anointirwo ngwetera plot number ciaku tondũ Ah, 142, andũ hatũthiĩ tũkĩhũra thimũ 141. wabici rĩ na nĩ mũciũĩ rĩ ngweterai nĩgetha tũhũthie wĩra. Pastor, ngwĩciria ũkũingĩra ĩ iria ũramenya ũhoyagĩre tũrĩkie nĩgetha tũingĩre hau. Ĩĩ. Good. Mr. Maina. Ũkwenda njikare haha? Gera haha. Yes. Wanjĩta Pastor Maina. Aĩ ndarĩa mũkĩra. Ũrĩa warathĩtwo nĩ agoka na igunyũ rĩera-inĩ. Na nĩ agĩũka tũkĩrĩkia Bethlehem. So twĩ Bethlehem City na itũra rĩrĩ ngwĩciria nĩ kũriugĩra tũrariugĩra ũhoro. Eh, tondũ nĩ harĩ hĩndĩ ya kwambĩrĩria nĩ harĩ hĩndĩ ya kũrĩkĩrĩria. Ũmũthĩ tuoka na grace ya kũrĩkĩrĩria. Nĩguo. Yes. Good. Na ngwĩciria Ngai nĩ mwega tondũ gathabarĩ kau tũthiĩte rĩ, Ĩĩ. Ngai nĩ akoretwo e mwega na mwĩhokeku. Nĩguo. Na ngwĩciria mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, Yes. ona tũgĩũka rĩ, ngwĩciria igongona rĩrĩ nĩ rĩma rĩa gũka nĩgetha pastor ahote gũgĩitĩrĩria maguta mburoti iria andũ makĩmwĩrĩte. Ĩĩ. Nĩ tondũ Bethlehem City ngwĩciria nĩ ta thiru. Nĩguo. Ndĩratigĩte tigĩte mburoti igĩrĩ ndikonbamĩte kana nĩ cithiĩte, Ĩĩ. no nĩ mburoti igĩrĩ ciratigarĩte tũkorwo tũkiugĩra Bethlehem ũhoro. Ngwĩciria nĩ ũtigĩtie iria igĩrĩ wamerĩire. Ĩĩ, he mburoti igĩrĩ twamerĩire haha ũguo. Ĩĩ. Tũkiuga mburoti icio igĩrĩ rĩ, Ĩĩ. Mburoti ĩmwe rĩ, Ĩĩ. Teresa James ici ingĩ nĩ ndĩraririkana. Haya, hena ici 165, 166, 175, 176 ya Eliza. Cia Elisa. Eh, eh, rĩu Tiriza rĩ, nĩ Teresia. Eh, thiaga na mbere. Koguo nĩ tweranĩire nĩ tũgakorwo na mburoti igĩrĩ tũkĩrĩkĩrĩria Bethlehem City, na mburoti ĩmwe rĩ ĩgakorwo ĩkĩhotanwo nĩ andũ arĩa othe megũkorwo mainivestĩte gũkũ mwena wa Bethlehem City mwena wa Malindi. Nayo mburoti ya kerĩ rĩ, arĩa othe magakorwo matũmĩtwo mũthenya ũcio rĩ, ũmwe wao nĩ akoima gũkũ ena mburoti ĩyo ĩmwe, nĩ tũkamũhe, nĩ tũgeka draw wega mũno, na nĩgetha ona andũ acio hĩndĩ ĩrĩa mwamatũma moka gũkũ rĩ, makamenyaga ona hena mũndũ ena chance no egĩre mburoti yake nĩ ũndũ wa gũkorwo etĩkĩrĩte gũtũmwo na agĩtĩkĩra, no agĩe na mburoti yake. Koguo ya mbere nĩ ya mũndũ ũrĩa nĩ investor ũmwe, na ya kerĩ nĩ arĩa magatũmwo mũndũ ũmwe nĩ akahetwo na mburoti mũthenya ũcio, o ũrĩa tũrekire kũrĩa mwena wa Runda Kaewa na Pastor Ngarui akĩhota na mburoti ya investors, nake mwanake ũmwe warĩ ho akĩhota na mburoti ya arĩa matũmĩtwo na magetĩkĩra gũka. Koguo ũndũ ũcio nĩ mwega. Na rĩu tondũ nĩ kũrĩkia tũrarĩkia gũkũ rĩ, ngwĩciria process ya kwambĩrĩria ũhoro wa process ya title ĩyo ngwĩciria nĩ ona mũthenya wa ũmũthĩ ndamĩaria tondũ he kĩndũ ndaneana, document ndaneana nĩgetha yambĩrĩrie, tondũ tũtikwenda tũkiuga tũkinye December tũkorwo twĩna project ona ĩmwe ĩ pending, andũ matanengetwo title deed ciayo. Koguo maũndũ maya mangĩ mothe nĩ marathiĩ na mbere wega. Koguo rĩu arĩa maigithĩtie deposit rĩu nĩ mambia gũthiĩ makiriĩte rĩu, na ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ Bethlehem City andũ nĩ makiriangĩte na no marathiĩ na mbere na Actually gũkiria. namba nene nĩ ĩkiriĩte. Yes. Na nĩ no tũkũhoya Ngai atũme andũ aya othe mũndũ ũkũhota rĩ nĩathiĩ akiriĩte, tondũ tũtigũikara mũno, na nĩgetha tũkĩneana title rĩ, ona akorwo akorwo ũrĩkĩtie rĩ, ũgakorwo wĩ harĩa kamũico-inĩ, gũkĩra rĩngĩ tũrutage title no ũrĩ o kĩambĩrĩria-inĩ, ũgatiga kahinda kangĩ karaihu ũguo. Otherwise niĩ ndĩ mũkenu mũno na ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri wanyu inyuothe, gũtũ support kwanyu, na tũkera Ngai nĩ thengiũ amũririkanage hingo ciothe na twanage hamwe na inyuĩ. Yes. Wow, niĩ nĩ ngatho ngũcokia mũno makĩria nĩ ũndũ wa mbere nĩ mũtwĩhokete na mũtwĩhokete nginya project icio ingĩ ciothe tũkoretwo nacio, andũ a kũrĩa Ũtugi Gardens, andũ a kũrĩa Dominion twĩna gĩathĩ kĩanyu, andũ a Texas na Nyuki twĩna gĩathĩ kĩanyu, na koguo ta rĩu andũ aya ndĩramenya kwanza ica ikuhĩ andũ a Texas, no korwo nĩ matukũ tũratara nĩgetha twanĩrĩre the big day. Niĩ ona ingĩenda gũtarĩria andũ a Dominion ndĩmere a Texas, ndĩmere nĩ mweterera kahinda kanene mũno, na gũtirĩ mũthenya ona ũmwe mũrĩ mwatũhũrĩra thimũ mũgatwarĩria maũndũ By the way, magatũiria ngoro. No wega wa Ngai nĩ atĩrĩrĩ, tondũ ũndũ ũcio twambĩrĩirie na Ngai rĩ, ũndũ ũcio no ũkũrĩkĩrĩra na Ngai. Na ndinauga nĩ ũkarĩkĩrĩra, ndauga nĩ ũkũrĩkĩrĩra na Ngai. Icio nĩ ciugo igĩrĩ, nĩ ũkarĩkĩrĩra na nĩ ũkũrĩkĩrĩra na Ngai. Tondũ ndĩreciria harĩa tũrĩ rĩ, tũrĩ oro harĩa rĩu, harĩa mũico-inĩ. Na no nyende kwĩra nginya andũ a Texas, rĩu mũndũ ũramenya ena gathirĩ gake rĩu atakiriĩte rĩ, nĩ wega ũgakirie, reke njuge before Friday rĩ, no rĩu ũkorwo ũkiriĩte. Before Friday rĩ, no rĩu ũkorwo ũkiriĩte. Nĩ tondũ maũndũ marĩa tũrehoka mega rĩ, tũramehoka next week. Tũigĩte Ngai mbere. Ĩĩ, makinyanĩra by next week twĩre Ngai nĩ thengiũ, maga gũkinyanĩra twĩre Ngai nĩ thengiũ, tondũ no megũkinyanĩra. No twĩna mwĩhoko by next week, mũico wa Friday, Ngai nĩ egũtũma maũndũ mothe makorwo magĩrĩire. Wow. Koguo andũ a Texas City mũmbe gũkirĩrĩria, andũ a ũtugi tũkamũhe update next week, ona andũ a kũrĩa Dominion ngari ĩrĩ oho, ngari iko twakĩmĩgũrire motianire tũkĩmĩgũra iko standby na nĩ njũĩ ona inyuĩ no mũgũkinyĩrĩrwo. Ndĩci tũkwamba kũrĩkania na Texas, kuma Texas tũkaingĩra Dominion, tiguo? Coke tũringie na ũtugi, coke tũcoke. No baruthi ũrĩa ndĩramenya atĩrĩrĩ, ũtugi rĩ, ũtugi no menya karĩ ga project kanini. Sorry, ũtugi karĩ ga project kanini, karĩ karĩ kanini kega. Ĩĩ, kanini kega. Na nĩ ndĩramenya andũ aya a ũtugi nĩ maranĩire na obici na kĩrĩa gĩothe gĩbataranĩte nĩ makoretwo makĩnengerana. Na koguo rĩ, mũngĩigua biringi ya huho mwĩrwo ũtugi ĩ, nyamũ cianyu nĩ kuma cirauma, mũtikanamake. Koguo ona mũndũ wa ũtugi, mũndũ ũramenya nĩ aithĩrĩte na ũtugi rĩ, ndagatigwo na thutha, tondũ kĩmenyithia no ndagĩka yothe kĩngĩũka. Ĩĩ, kĩmenyithia no ndagĩka yothe kĩngĩũka. Koguo na njĩra nguhĩ, mũndũ ũgũrĩte ũtugi, rĩkia kũrĩha. No gĩũke anytime from now. Yes. Andũ a kũrĩa Dominion rĩ, nĩ twaheanĩte threshold, na ngwĩciria andũ mathiangĩte we, andũ mathiangĩte, ngari ĩrĩ oho. Na koguo tũtiũĩ nĩ yaũ ngari ĩyo, by the way. Ĩĩ, na angĩkorwo Grace yaku ĩkĩrĩ igũrũ ndũyona, no ũkĩhotana gakari kau. Ĩ, tondũ rĩrĩ ndĩronire Grace nĩ ithiaga ikaneneha. Maũndũ nĩ mathiaga ũguo, koguo maũndũ macio mothe nĩ maitũ. Nĩyo ngwĩciria nĩyo notice board ya Maryland. Yes. That's good. Nĩ ũndũ wa mahinda ndĩmũcokerie ngatho. Andũ aya nĩ matwĩhokete na njĩra nene mũno makĩria na magatũma tũ feel atĩ wĩra ũyũ twambĩrĩirie hamwe tũrĩ ũguo tũrĩ rĩ, Ngai nĩ aũhũrĩte mũhũri. Ĩĩ, tondũ ũhoro wĩgiĩ kwendeka na gwĩtĩkĩrĩka, nĩ macio nĩ marĩtwa merĩ. Nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo acceptance na nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo favor, na andũ aingĩ matihotaga gũcikũrana. Maita maingĩ andũ maugaga favor na gwĩtĩkĩrĩka nĩ favor, wamũria acceptance yauga no gwĩtĩkĩrĩka. Niĩ njũĩ favor rĩ, is when you get what you don't deserve. Koguo favor nĩ gwĩtĩkĩrĩka, nayo acceptance nĩ kwendeka. O harĩ kwendeka na gwĩtĩkĩrĩka. He kwendeka na gwĩtĩkĩrĩka. Rĩu twetĩkĩrĩkire na tũkĩendeka. Ko Ngai wa muoyo amũrathime mũno makĩria ona nĩ gũtwĩtĩkĩria tũmũrutire wĩra ũyũ mũgĩtwĩhoka atĩ andũ ta acio a Texas makirĩrĩirie na matitũragia, tondũ nĩ tũramera every single day ũrĩa kũrathiĩ. Niĩ nĩ ngũmũcokeria ngatho nĩ thabarĩ ĩyo tũrambanĩirie na inyuĩ gũkũ Bethlehem City, and until today rĩu tũrĩguo tũtigĩtie mburoti cirarĩ igĩrĩ. Ĩĩ, ngwĩciria citigarĩte mburoti igĩrĩ. Gwĩko biũ biũ nĩ ũrahĩtũkĩrĩirwo na nĩ ũraigua nĩ ũgũbatara mburoti icio igĩrĩ kana ĩmwe yacio, we nĩ ũkwaranĩria na ithuĩ tũima haha. Na ũguo nĩguo twahinga Bethlehem City Malindi, kũrĩa gũgokwo na SGR. Tũrakorwo na new experience ya kũrehe andũ na SGR, na toro ũguo ĩko mamwe ndĩraingĩra mũgithi, ndĩũingĩrĩte rĩmwe na ndĩraingĩrire nĩ ũndũ wa Mr Maina, ona aciari aku makaingĩrĩra ho, ona ndege noyo watũmire ngaingĩra na mũgithi noyo ũratũmire ngaingĩra. Ũguo noguo andũ anyu ũngĩmahe kĩheo kĩa goro hĩndĩ ĩrĩa tũkanĩira mũthenya wa Investors Day ya gũkũ, hau nĩho ũkera my brother, wona ũkorwo ũhũthĩtie ona gũtirĩ ũndũ ingĩgwĩkĩra, ndĩrenda gũkũhe gathabarĩ kega gũthiĩ Malindi ga thikũ ici na ũtukũ ũmwe. Rĩu hau ngwĩciria Ngwĩciria na my mom nĩakagĩa na that experience of that day. Mena my dad mamenyete kũgera maita maingĩ Ona my mom rĩ na my dad rĩ. Na reke ngwĩre, nĩ my dad na my mom mamenyete kũgera igũrũ maita maingĩ. Rĩu ndĩrenda makagera thĩ hĩndĩ ĩyo rĩu. Ĩĩ, nĩ mamenyete igũrũ na thĩ mũno. Mũhota gũkorwo na mzae wakwa area. Nĩndete kwanza he angeragia njĩra atĩrĩrĩ, atĩ matunda arĩire mũkawa kũrĩa Ocean Beach, akĩigua nda yake yahona. Ndatũrĩte na thĩna, na thĩna waku ndwarĩ nda, thĩna waku warĩ kumagara. Ĩĩ, thĩna warĩ wakwa warĩ kumagara. Ĩni. Koguo rĩ, tũkiona nĩ tũgĩa na experience ya mũthemba ũcio rĩ, nĩ wega mũndũ agagĩũka hihi oke na nĩ tuge na ere arie na mamu wao, baba wao, your brother, ũkĩmere twĩna new experience. Koguo nĩ tũgoka na nĩ tũkarara na tũcoke tũcoke. Rĩu kwĩna andũ matoĩ mũgithi ũkoragwo ũhana nginya thĩinĩ, by the way. Ĩĩ, nĩguo. Kidogo tu. Kwĩna andũ matokoragwo Kalia hapo. Chukua hiyo. Chukua na Labda hapo. ugali imeiva. Eh. Labda ugali imeiva, so Kwĩna andũ Kwĩna andũ matarĩ magĩa na matoĩ experience ya mũgithi ũrĩa ĩkoragwo ĩhana, by the way, ona matiũĩ thĩinĩ ĩkoragwo ĩhana atĩa. Rĩu mũthenya ũcio nĩ makagĩa na that kind of an experience. Nĩ tũĩ, by the way, andũ aingĩ anyu nĩ tũmatwarĩte na ndege na makamenya ndege ũrĩa ĩkoragwo ĩhana, ti ũrĩa maiguaga tene mendagĩrio guoya. Rĩu andũ mendagĩrio guoya mũno atĩ ĩringaga ituma, ĩgeka ũũ, ĩringaga mĩkuru, ĩgaikũrũka, ĩkambata. Maingĩra makoria karĩ kwenderio twendagĩrio guoya, kumbe nĩguo ndege ĩkoragwo ĩ njega. Ta my mum nyendagĩrio guoya mũno nĩ mũthee, no acokire kũmenya, ah, kumbe nĩ njega gũkĩra mbathi. Rĩu andũ magathiĩ na mũgithi hĩndĩ ĩyo rĩu. Ĩĩ. Na ĩno ĩno tiyo twĩtaga kĩrĩa atĩ train. Ĩno nĩ SGR. Very good. Tũngĩ SGR ĩtagwo atĩa? Standard gauge railway. Yes. Ĩno nĩ nĩ mũgithi wa kĩrĩu. Nĩ mũgithi wa kĩrĩu. Atĩ ona ũigagĩrĩra maĩ maku kametha-inĩ ũguo, andũ ngũigua kunuka na cere. Ndakwĩra. Na speed nĩ ite nginya 120. Ĩĩ, kwĩna andũ moĩ mũgithi ũrĩa wa tene wathiĩ ũgĩathimũraga tio tio. Tiguo ũcio. Regina David, haiya, baba nĩ okĩte kũrĩa Runda kae waregire gũtuonia nĩkĩ? Wa Regina David? Haiya. Niĩ ndiamenyire. Aha, aha. Anyway. No anga twacemanirie we, haya. Taigua Queen Esther, kindly remember I am landing on 15th December. Ah. We have remembered you. We have remembered that. We have remembered that. Atũrĩ ya kĩongo ũyũ. Nĩ igua rĩrĩ mwana ũrĩa witũ wa mũyũ. Nĩwona wa mũyũ na Queen Esther? Family nyingĩ nĩ ikoragwo na andũ. Nĩwona ona korwo makoragwo nĩo tũngĩtua prefect a mbara ici wonaga gũkũ nĩo mangĩandĩka noise Regina makers. agĩkorwo arĩ prefect. Ĩĩ, Regina. Queen Esther agĩkorwo arĩ head girl. Ĩĩ, wa mũyũ. Wa mũyũ rĩ, agĩkorwo arĩ rĩrĩ, arĩ dining, metagwo atĩa, a dining? Dam captain. Aca, ti dining. Ĩĩ, dining metagwo. Dining prefect. Ĩĩ, aca, he ũndũ metagwo captain. Dom kĩrĩa dining captain. Ĩĩ. Bas, ũcio nĩ gũthaka na irio kũrĩa, gũthaka. Ĩĩ. Kũmenya nũ ũkũrĩa, nũ ũtakũrĩa, nũ ũkũrĩa ciarimũ. Ĩĩ. Rĩu rĩ, tũkũrĩkia tondũ ndĩrona ngima ya magunyũ nĩ yoka na ndigũkĩenda ĩhore. Ĩĩ. Atĩ my dad is 92 and he will be coming. Malindi. Wow. Koguo we to nginya ũke no dadi nĩ agoka. Ĩĩ. Ĩĩ. Atĩ oh matroni, Queen gagĩtuĩka matroni. Oh. Rĩu rĩ, koguo tũmũcokerie ngatho nyingĩ inyuĩ mũrĩ andũ a ngoro. Mburoti 234 nĩ mwanina. Na inyuothe mũraingĩrĩte VIP. Mũndũ ũramenya ona tiga VIP, mũndũ ũra invest rĩu gũkũ Bethlehem. Rĩu tondũ nĩ ciathira rĩ, rĩu nĩ kwambia gwĩka atĩa? Rĩu nĩ kũnyihia tũmathirĩ rĩu. Yes. Kũnyihia tũmathirĩ, tũmathirĩ, Kũnyihia tũmathirĩ, tũmathirĩ. tũmathirĩ, tũmathirĩ. Tũthiĩte ũguo. Na inyuĩ mũroria kũrĩa kũngĩ twerekeire rĩ, mũikare mĩtambo-inĩ oro ũguo. Yes. Tondũ Ngai nĩegwĩka ũndũ mwerũ. Absolutely. Ũrĩa rĩ, by the way, Queen Esther ekwenda disciplinarian. Disciplinarian. Nĩ discipline yoneka nĩ igua nĩ hash nginya ũkĩaria nake. Disciplinarian. Ĩĩ, kwenda gĩtĩ gĩa disciplinarian nake Frisian Hutchinson rĩ nĩwe ũrĩkĩra andũ monitor. Arika monitor monitor wĩtagwo monitor. Oi aca, Frisian Hutchinson rĩ, ko tangĩreka akorwo akĩrĩ agĩtongoria CU. CU gũkwenda mũndũ tũmĩaka twake ta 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 Penina rĩ. Penina ndũ tũmĩaka twake nĩ tũthiangu kidogo. Koguo kwenda mũndũ ta Penina. Hey, okay. Ati mimi ni mpole. Queen Esther tunakujua. Nĩ ndaragia na inyuĩ. By the way, mũthenya ũmwe rĩ, nĩ ndĩrambiri gwĩka interview na Zoom na Skype. Rĩu nĩ mũkuona interview ĩkarani next week njĩkĩte na Skype. Rĩu koguo Queen Esther nĩ ngũkũhost mũthenya ũmwe Skype nĩgetha andũ makuone othe tondũ andũ aingĩ matimoĩ. By the way, nĩ haha moyaine na comments matioaine kuonana. Mũthenya ũmwe nĩ ngũmũrehera Queen Esther, ndĩmũrehere wa mũyũ, ndĩmũrehere Penina Fresia live na Joyce na arĩa angĩ othe me harĩ Gina nao na Skype ndĩmarehe harĩa TV-inĩ. Ona ira matanjũĩ ngakorwo thĩinĩ wa Skype. Ĩĩ, nĩndĩrawareta nyinyi wote. Yes. Ndĩmũgucie inyuothe hau twaranĩrie andũ makĩmuonaga. Ĩĩ, tondũ andũ aingĩ matioaine haha. Penina Benjamin, barothi mimi ni CU. Ĩĩ, ndĩrona nĩoka. Andũ a CU nĩ moĩkaine. Atĩ rĩu nĩ mambĩrĩria nginya kũranĩria atĩ Oka. Atĩ Elizabeth Wachira orĩte na wa mũyũ. Kai. Wewe wachana na Atĩ barothi kaĩ wĩciragia ndĩ wa mĩaka ĩigana? Ah, ũyũ. Nĩ rĩu ũyũ na Phyllis rĩ. Kĩrika kĩmwe. Na niĩ rĩu. Ũkuo ũguo kwĩna station wĩ mũkũrũ. Itakĩrĩ mũnini barothi. Mĩaka yakwa ĩkinyĩte ya gũthurwo cabinet minister. No. Niĩ nĩ nginyĩtie mĩaka ya gũcagũrwo cabinet minister. Ĩĩ. Mareki hanani na Shiko FM ngwĩciria rĩu acio nĩ maigua maingĩrie kwaya. Atĩ pia Mr. Maina atakuwa media principal. I'm the principal. Yes. Anyway, rĩu rĩ, pastor no ara No rĩu we rĩ, nĩwona we kũringana na maũndũ marĩa ngũĩ, we ũgũkorwo wĩ mbaca. Ati bazaar. Nĩ ũndũ wa mbeca, gwĩtĩria andũ mbeca na kũmandĩkĩra. Oh, Nĩ wee ĩĩ. mwĩhokeku ndũngĩkĩre mbeca cia mũndũ. Nĩ tũroraga maũndũ ũguo, nĩ tũroraga maũndũ. No niĩ anga kwenda kũigwo riko ĩ. Riko rĩkĩrĩ na mwene. Rĩu we wĩ mbaca. Ĩĩ. Na no- na no- na no- na no tũrakĩenda nginya gũcemania nĩ ũndũ wa ngĩti-inĩ tondũ no nginya tũgakĩroraga security ya Ĩyo thukuru. nĩ he bishte itũ ĩtagwo Kĩmani nĩyo tũkũiga hau. Ndiũĩ kana nĩingĩra online. By the way nĩingĩra online. Arĩa aingĩra ona rĩmwe. Anga he ndĩingĩrĩte. Rĩrĩa aingĩrire rĩ, Kĩmani Maryland. rĩrĩa aingĩrire rĩ, hĩndĩ ĩmwe rĩ, twarĩ kũrĩa mwena wa Nyandarũa, hĩndĩ ĩrĩa twarutaga mbeca nĩ ũndũ wa mũtumia ũrĩa agĩakĩrwo nyũmba, aigua kwaheo na ũhoro wa Isaac rĩ, ndiũĩ kana arutire 200, agĩcoka tũkĩinũka kuga atĩrĩrĩ, njetereire rũciũ kĩroko nyone kana nĩ magakorwo maciarĩte. Ĩĩ kwanja twĩna Pastor Ngaruiya atĩ njetereire nyone Isaac ũcio ndaruta kana nĩ agakorwo aciarĩte rũciũ. Mareke ngwĩre. Kai. Agĩthekaga. Ona nyokire kũnandũra kũnjũria atĩ kemũraugĩte atĩa. Kigambo tira no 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 hii nitakaa kama Leonard Mapopotera. Eh, tena stahili kuwa deputy. Ah, wewe uwezani na hiyo. No Wewe. niĩ ndĩ mũru mũno by the way, niĩ ndĩrabatara gaturwa ndĩ ndĩ strict. We. Ĩĩ. We arutwo arutwo mangĩgũthakĩra mũno. We arutwo mangĩgũthakĩra mũno. Menda stone face ĩno. Kai. Wona wagweta ũndũ rĩ. Tiga tiga kũgweta Niĩ ũndũ. ndakeragĩra nginya rĩera-inĩ. Ngwĩre, Ĩĩ. nĩwona warũgama handũ ũguo, Ĩĩ. ngacokia moko na thutha, na Ĩĩ. ndikwaria. Ĩĩ. Mũgũkaga ũũ mũgacenjia raini mũgacoka mwena ũrĩa ũngĩ. Na ndikwaria na ndiarĩirie mũndũ. Ĩĩ. Rĩu- Mũgacenjia njokete moko na thutha ũguo. Mwanyona mũgacenjia raini mũgacoka mwena ũrĩa ũngĩ. Aya, Ĩĩ. rĩu rĩ, harĩa mũkwenda mburoti cianyu ianointwo no iranointwo na tũkũrĩkia nĩgetha rĩrĩ tũrĩkĩrĩrie nĩgetha tũkĩinũke. Sawa. Ĩĩ, kwĩ ndona pastor arĩ o mũgũnda akĩthiĩ na mbere na kũ anoint koguo Bauthi would be a good head boy. I tell you, you know, I'm good in leadership. I'm a leader. Wendagia arutwo arĩa angĩ. Niĩ ndiĩ mauzo. Head boy nĩ akwendia arutwo arĩa angĩ. Aya, so thank you so much. Mũrathimwo mũno makĩria. Hena ũndũ ũngĩ ũkwenda kuongerera? Makĩria. Niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ ngwenda kuongerera Ĩĩ. no kũmera Ngai wa muoyo aikare hamwe nao. Asanteni sana. Koguo Bethlehem City hena broti igĩrĩ itigarĩte korwo nĩ gũcibatara nĩ ũgũka inbox na ciĩ hamwe by the way. Yes. The biggest advantage atĩ ciĩ hamwe irigainie koguo no kũrĩkĩrĩria ndũkanagĩtigwo andũ magĩũka na SGR mũndũ witũ. God bless you so much. Asanteni sana ketũrĩkĩrĩrie kwa anoint nĩgetha ũtigagĩtigwo ningĩ nĩ ndege. God bless you.